wa Ngai TV. Theophilus TV. Wa murata wa Ngai TV. Amen. Na guku nikuo tumemerekagiria tuli tutaithitio ni Ngai. Amen. Muthenya wa muthi twina mugeni ugwitwo mutungatiri Saminene na niwe ngwenda atuhingurire na mahoya nigetha tuthie na mbere na wira uria Ngai witu atuhete na urutani uria Ngai amuhaririirie aturehere thiini wa kigongona-ini giki. Uguo karibu sana. Asante sana. Nigetha tutware mbere ya Ngai no kigeithie mwiroreri. Thank you muno mutungatiri Bishop murata wako na ndungata ya Ngai. Nego shokia ngatho muno na ngigwa nyihite muno ni undu akoheo gitio kia kunyitwo gani thiini wa mucio uyu wa Theophilus TV ona murata wa Ngai TV. Ngai arokurathima muno. Amen. Na TV ino nayo Ngai aromirathima ona thi na mbere na kumiaramia. Ndue eroreri na indue ndamugeithia muno. Ngai aromurathima mugitwirorera na mugituthikiriria. Amen. Rekei tuhoe. Thank you. Nitugugutia muno itha wa mwathani witu Jesu Kristo. We utari ungi uhana tawe Ngai uria uturaga kuma kiambiriria o nginya umuthi na noe ugutura. Twagutia Ngai ithe witu ni tondu ni witikirite tukorwo twiho muthenya uyu wa umuthi. Ngai ithe witu atuiguira tha ndunarora wihie witu ndunarora gandu witu. Ngai ithe witu ndunarora gukararia witu no warora watuiguira tha ona ni twagirire ni gukorwo twiho muthenya uyu wa umuthi. Twacokeria ritwa riaku ngatho giturekera no tukirire mehia ma mithemba yothe. Ngai ithe witu maria tungikorwo tukuhitiirie na njira ya kwaria gwiciria gwika ona kana kuhutia maundu maya mothe moka mbere yaku matuikaga mehia. Twahoya kurekerwo na gukirirwo niwe hamwe noguo ni tugucokia ngatho Ngai ithe witu ni undu wa kihokia muoyo kia muthenya wa umuthi kiria utuhete ugatwitikiria tukorwo twiho. Ngai ithe witu nigetha twaranirie na eroreri. Ngai ithe witu kiugo giaku twahoya ihinda riria tugukorwo twi haha witikire gukorwo hamwe na ithi. Ngai ithe witu no twikire uhoro waku naguo uhoro uria tukwaria tutuike utauku munene utaukire andu aku o hamwe na ithi utuike uteithio kuri ithi matuko maya meri ona matuko maria meguka. Twahoya gutwitikitie ni ukuigua ona ni gutuhingiria ni undu wa Jesu twana twacokia ngatho. Amen. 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 Asante sana. Thank you. Karibu ndakena muno ni kunyitwo geni. Niguo Na Ngai agikurathime. Niguo Guku ndire ndoka. Guku ndure woka. Ari ni ndagioka. Guku wi mucii. Tondu wi kigongona-ini gia thoguo. Amen. Na guku ndikuo wabici cia Theophilus. Kana murata wa Ngai TV. Amen. Guku ndikuo tumemerekagiria. Yes. Na ndikuo tuhunjagiria Ngai. Njikaraga hau ikarite. Na riu tondu ukiregekeire muthe. Dina kimenya nake mugeni no igua uria eriro. Ndikuminya riri o haha turi no honjikaga atia. O hau ikarite no honjikaraga. Kau ikarire no honjikaragira kaka. Uguo ya ukuigua wiganeire. Thank you. Ni kimende kuhana atia. Kimende gutina no heho. Niguo. Na no turaikenera Ngai tone tukiurirwo ni mbura ihinda riri. Niguo. Uguo turacokeria Ngai ngatho. Amen. Amen. Naguo tungata wa Ngai kugu hana atia. Utungata ni mwega muno. No turahunjia. Niguo. Na no twetereire mwathani. Niguo. O tugekiheanaga injiri yake. Amen. Tondu aroigire turute wira ri kwi muthenya. Niguo. Tondu gwatuka tuticoka kuruta. Niguo. Yes. Ngai agikurathime. Amen. Ona ni gugwita no gagitikira guka. Amen. Guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Na murata wa Ngai TV. Na tondu kiri murata wakwa wa miaka miingiri. Uguo ni ngenaga ndakuona. Thank you muno. Na ni tondu ni kuwi hanini ri. Andu no makoma matikuwi. Kamere Saminene no. Wow, Saminene ni muthuri wendete mwathani. Amen.
na muini rĩtwa rĩakwa rĩu rĩa Sami Nene nĩ trademark nĩ ũndũ wa ũini na nĩ mũhunjia hunjagia kũrĩa Kimende kanitha wa IHGCC rungu rwa mũtungatĩri Bishop ũgwĩtwo Stefano Jeffna gũkũ Nairobi. Stefano Jeffna. Yes, thĩinĩ wa diocese ya Nairobi. Yes. Ũcio nĩ ndĩmũĩ mũthuri. Ũkoragwo wĩ rungu rwake. Ũkoragwo ndĩ rungu rwake. Na rĩtwa rĩu inene Sami Nene nĩ ũkwĩnyihĩria mũtungatĩri. Mũno tondũ maandĩko maroiga gũkena nĩ arĩa menyihagia. Nĩguo. Kana nĩ arĩa menyihagia. Tondũ nĩ megetwaria Ngai. Amen. Niĩ ngũkiuga nĩ tondũ wa ngumo na nĩ tondũ wa rĩtwa na kũmenyekana. Ndarora ndona ndungata ya Ngai ĩtarĩ na bahati tongĩaga kũmenyihĩria. Na ningĩ akorwo nĩ ngwenda gũgatĩo na kwĩnyihĩrio no nginya ndĩnyihie. Amen. Ndĩnyihĩrie aciari aitũ arĩa me mbere yakwa ona angĩkorwo mũndũ nĩ mũnini na mĩaka no nĩ atũgĩrĩtio nĩ Ngai ndĩmwĩnyihĩrie ndĩe maguta make na niĩ makwa nĩ marĩtĩo. Amen. Amen. Ũguo kwĩnyihia nĩ ũtungata. Kwĩnyihia nĩ ũtungata. Yes. Okay. Na wambĩrĩirie kũina rĩ? Ndĩ mũhurũkangu tondũ kuma mwaka wa 1986. Yes, ndoreta gũ celebrate miaka 40 next year. Na hĩndĩ 86 nĩguo nani ndaitĩrĩirio first anointing 86 mweri wa 2 mweri 9. Okay. Ũguo kĩingĩra ũini-inĩ rĩ na nĩgĩitĩrĩrio maguta. Nĩ twagĩitĩrĩirio maguta hĩndĩ ũcio nĩkĩo tũmatanagia na Ngai akĩrĩ ũmwagĩrĩ. Yes. Ngai agĩkũrathime mũno. Amen. Na Ngai agĩgwĩke wega na nĩ ndakena ndaigua nĩ wĩnyihagĩria ndungata ĩyo ya Ngai. Thank you. Tona nĩ nyendete mũndũ mwĩnyihia na no nyende ũtĩe bishop waku. Amen. Ũtĩe reverend waku. Yes. Na ũtĩe mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku nĩ tondũ wa rũciũ rwaku. Yes. Na nĩgetha onawe ũtĩo na wĩra wa Ngai ndũĩ nĩ ũrĩ protocol. Nĩ ũrĩ ũrũmagĩrĩra. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nakuo gũkũ gwa Theophilus rĩ kĩrĩa gĩkoragwo kuo kĩingĩ nĩ ũira. Nyĩmbo kũhunjia kiugo kĩa Ngai na ũrutani. Rwĩmbo rwaku rwa mbere no ũririkane rwarĩ rũrĩkũ? Rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndainĩte ngũiga Mwathani njĩtĩka na rũtiamenyekire mũno rwahanaga chorus rũigaga ndagwĩta Mwathani ndagwĩta Mwathani njĩtĩka ndagwĩta Mwathani ndagwĩta Mwathani njĩtĩka. Rutiamenyekanire muno tondũ ndakĩrĩ mũgeni nginya recording ĩyo mũndũ ndakoragwo akĩmenya ũngĩ no ũri wa indo nakĩ na andũ arĩa mahũraga wega. No nĩ ngũtĩa mũtumia mũtigaire wetagwo Julia Lucy tondũ nĩ anyitire guoko akĩndongoria akĩnyonia gacĩra akĩnduta wega na nĩkĩo ndarũgamire wega. Amen. Ũguo ngĩina rwĩmbo rwa kerĩ ngĩanjĩrĩria kwambatĩra rwĩmbo rwetagwo irathimo cia Ngai. Ici nĩcio irathimo iria njoveranire akiuga nĩ akarathima arĩa matuĩkaga ndungata cia wĩra wake na irathimo nyingĩ mũno na ũgĩ mũnene. Rĩu nĩ ndaigua nani nĩ ndĩroĩ. Ndarutĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 28. Irathimo icio ciarĩtio hau nĩ ngamũrathima mũgĩe ciana nyingĩ mũgĩe mbũri nyingĩ mũrathimwo mĩgũnda-inĩ mũtuĩke njamba nĩ ngamũhotanĩra mbara. Nĩho ndarutire rwĩmbo rũu. Ndoima hau ngĩina rwĩmbo rwa gatatũ na rũrũ rwĩmbo rwa gatatũ rugaga Habakuku nĩonire ũrĩa mũtheru oimĩte kĩrĩma gĩa Temani. Rĩu naruo rũgĩthiĩ ũkĩambatĩra ũkĩnyambatia ngathĩ ĩngĩ iga igũrũ ngĩthiĩ ngĩhanagwo mũndũ rĩu ũrakĩmenyeka. Rĩu rwĩmbo rwa kana rũgĩtuĩka tarĩ national anthem. Wĩina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya ũmũthĩ tondũ ti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ kindĩrio ningĩ akeroho ake agĩtuĩka kĩmũri nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire
bara ciothe na mageria kahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumbirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Rwĩmbo rũu nĩwe wainĩte? Rwĩmbo rũu nĩ niĩ nyinĩte na ndarũrutire mwaka wa 1994. 1994 ngĩgĩtara rĩu nginya rĩu nĩ mĩaka igana? Miaka 30 na kĩndũ. Yes. Ngai arokĩgocwo. Ngai nĩ akũrathimĩte, nĩ akũhotanĩire ũtungata-inĩ ũcio wa ũini. Amen. Na nĩ wega gũtũũra ũrũgamĩte ũhoro-inĩ ũcio. Amen. Na kĩheo kĩrĩa gĩkũhingũragĩra njĩra rĩ, ndũkanagĩtige na thutha. Nĩguo. Na kĩheo kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ amenyekane rĩ, ndũkanariganĩrwo. Nĩguo. He mũndũ ũmwe comedian ũranjereire na ndĩrakĩmwĩra matangari maya wĩkĩraga nĩgetha ũmenyekane ndũkanamarute ũngĩkambara tũtigakũmenya. Ithuĩ tũtiũĩ comedian wĩna thuti, tũĩ comedian wĩna matangari, na tũragĩtheka mũno. Arokĩtie akĩenda ũteithio wa kĩroho na ndĩrakĩra Ngai nĩ thengio tondũ mũndũ kĩũĩkaine mũno. No ndĩrakĩmwĩra rĩu ithuĩ tũkũĩ na matangari, rĩu tarĩu nakorwo ũkĩrĩ na matangari ndingĩũririe wendo tondũ tũkũmenyerete ũguo. Ndĩrakĩmwĩra kĩheo kĩrĩa gĩatũmire mũrango ũhingũke ndũkanakĩnyarare na ndũkanatigane nakĩo. Otherwise Ngai agĩkũrathime mũno. Ndakena ndiamenyete rwĩmbo rũu Habakuku nĩwe wainĩte tondũ nĩ rwĩmbo nyendete mũno na nĩhunjĩtie naruo mũno, na ngũina rwĩmbo rwa gũtoria niĩ ndiamenyete nĩwe wainĩte. Niĩ anga ndiecirĩtie no ona ingĩũririe winĩte Habakuku rĩu nyendete ndiũĩ mwene anga ndokire kũmenya Samine nĩ ũndũ ũngĩ tũhe nyĩmbo imenyekanaga ona ũkaga gũtinda ũkĩenda kũmenya mwene tondũ rwĩmbo nĩ rũĩkaine twĩkire public domain rũkaiguĩka tarĩ rwĩmbo rwa kĩgoco kana rwa ibuku-inĩ rũrutĩtwo mabuku-inĩ na ngakĩgoca Ngai mũno. Nyona nĩ no ndĩĩtaga mũini no nĩ wa nyĩmbo iria nyine nĩ iria mũinĩte ndĩcinaga wega mũno na kũrĩ ndĩronaga na andũ ratungata na andũ aya ũtungataga ũngĩrũgama harĩa mbere ũkũye rwĩmbo magĩkwamũkĩria ona no ũrigwo nĩ rwake rũu ũrainĩtwo rĩ arĩa mangĩaga kwamũkĩria ũhoro wĩra waku wothe ũngĩtuĩka wa tũhũ. Ũguo andũ arĩa maheagwo kĩheo gĩa kũinaga nyĩmbo icio nyine nĩgetha makamũkĩria nĩgetha makanyitĩrĩra kĩheo. Ũguo na nĩ ndĩrĩ na kĩheo gĩa kũina nyĩmbo iria gĩa kũnyitĩrĩra kĩheo gĩkĩ nĩgetha gĩtũre gatarĩ we Huri na Harũni nĩ arĩa manyitagĩrĩra moko ma Musa nĩgetha atũre. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga tũtũre tondũ rwĩmbo rũu rĩrĩa rwainwo na rwamũkĩrwo rũnjĩkagĩra hinya. Ciugo icio ũiga nĩ cia goro mũno atĩrĩrĩ thiĩ na mbere na kĩheo kĩrĩa Mwathani ahete kĩrĩa gĩtũmĩte nginyĩte hau ndikae gũtigithĩria. Rĩu we nawe hĩndĩ ĩrĩa woka wamũkĩra rwĩmbo rũrĩa ruoima rũrĩa ruoka hĩndĩ ĩyo nĩguo ũheaga hinya wa gũthiĩ na mbere. No rĩkorwo ndainire ta rwĩmbo rũu ndainire rwa mbere Mwathani njĩtĩka na ngĩaga kuona mũgũri ngĩaga kuona mũndũ wa kũnja ingĩathire kũrĩma kana thiĩ ngeke ũndũ ũngĩ na kũgwetagwo atĩrĩ kwĩ mũndũ wageretie kũina wetagwo Samine no ndahotire. No rĩu nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kwanyu na mahoya manyu na wendo wanyu igũrũ rĩa kĩheo kĩu getwo nĩkĩo ndũrĩte. Ngai aromũrathima mũno ona we akũrathime nĩ kũina nyĩmbo iria nyene. Nĩ maandĩko ndathomete na makĩrĩ oho na nĩ thomeire andũ aya akwa me YouTube-inĩ ũhoro wa atungatĩri na athĩnjĩri ũrĩa magire kũiyũkia iheo cia aini makĩaga kũiyũkia iheo cia ndungata iria ingĩ magĩcoka gĩthaka-inĩ. Rĩrĩa ũthiĩte kũina rĩ nĩ kũrĩ kũndũ ũrĩa wathiĩ kũina hihi ũgathinĩkanio ũtwarĩte ndũmĩrĩri ya Ngai ya rwĩmbo ũgathinĩkanio tondũ kĩheo kĩa Ngai kĩonagĩra mũndũ njĩra na nĩ gĩbatiĩ
gukuonera gya kuria na gya kunywa tondu Ngai akuheaga nigetha uturie ritwa riake kanua-ini gake nawe witurie na withondeke tondu kiria gitumaga ringi nyimbo ici ringi kana aini na hunjia maruberi tondu iheo igiri no muthinjiri Ngai ri ni abatie kunyitirira kiheo kia wini nake muini ri ni abatie kwinyihiria maguta maria akora kigongona na ndiciragia hihi tarĩ kĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ andũ makĩogora kono nĩagera njĩra ĩtagĩrĩire tondũ taniĩ wĩra ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũruta ta mũthĩnjĩri Ngai rĩ ndinanyitĩra kĩheo gĩaku handũ ha kũnyitĩra kĩheo gĩaku rĩ nĩ gũthinĩkania ndathinĩkania maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ ndiũĩ kana nĩ Nehemia warĩtie ũhoro ũcio atĩ gwakorirwo andũ nĩ macokire gĩthaka makoragia Alawii mathire ko nĩ macokire kũrĩa mĩgũnda-inĩ gũthiĩ gwetha gĩa kũrĩa tondũ iheo ici nĩ ciathinĩkanirio mũno makanitha-inĩ na nyĩmbo ici ikĩoywo na ikĩaga gũtuĩka cia gũteithia arĩa makĩarĩrio nĩ Ngai ũhoro wacio ũhoro ũcio rĩu we wonaga atĩa na ũroraga atĩa ta mũtungatĩri kana wĩ mũtungatĩri wandirikania handũ hanene mũno hĩndĩ ndakoragwo haha Koinange matatu-inĩ cia Thika narĩ na gatuka hau na hĩndĩ ĩyo kĩrĩa kĩarĩ igũrũ mũno harĩ mũini rĩ nĩ crusade na gũthiĩ kũinĩra andũ ngetwo nĩ mũtungatĩri tawe nĩgetha njũke nyinĩre andũ na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ndetirwo nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa na akĩnjĩta tondũ kwĩna crusade Thika ya mũrata o wakwa na akĩrĩ mũrata wake mũno no rĩu rĩ mũini tondũ ndonekaga hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ video nĩ kũiguĩka aiguĩkaga ũguo posters ciarutwo rĩ mbica yaku ĩgekĩrwo hau nĩ tũgakorwo na mũini ũgwĩtwo Sami Nene rĩu nake mũtungatĩri rĩ akamenya rĩu tondũ andũ nĩ magoka nĩgetha mone Sami Nene niĩ ngwĩka maũndũ makwa mothe rĩrĩa ndĩrĩkia ndumekĩingĩra nĩguo ndĩta Sami Nene hau no aku nĩ kohana nĩguo ndĩta Sami Nene hĩndĩ ĩyo rĩ andũ maikarĩte gũkũ metereire mũtumia ũgũkĩte ũkĩona nĩ athũrũkire nĩ athire angĩ nĩ manegenire ona moiga nĩ kũhenio mahenetio no mũhunjia ndangĩtĩkĩra kũneana mũini ũyũ okĩrĩa ine tondu wona ina andũ mekwenda kuona Sami Nene mekate uguo kiria gĩkuoha andũ aya haha nĩ Sami Nene gũkorwo ha nĩ njĩkĩtwo uguo nĩ mũhunjia ũmwe wanjũria kiria kĩanandakaria mũhunjia ũcio nĩ okire na akĩeherera ona korwo nĩ athaithire mũno na akĩnjĩta crusade ingĩ na nĩ ndarekire tondu waruo ruria ndonire tondu ndaimaga na group ya andũ mũgwanja Nairobi ngathi Kenya Thika kũrĩa gwĩtwo Makongo na ndathire wiki ng'ima na njĩkire ũguo wiki ng'ima na ngiuga ona rĩrĩa njĩkire ũguo mũthenya wa mbere ngiuga ndigatĩra mũthenya ona ũmwe na ndĩracoka mũhuko ngarĩ handũ aya na niĩ ndarĩ kĩndũ arahe na nĩ kaseti ndathiĩ kwendia na ndingĩendia na nduma no kiumia kĩgima gĩgĩthira ngĩcoka rĩu ngĩta mũhunjia mũrata wakwa ũrĩa wanjĩtĩte ngĩmũikaria thĩ ngĩmwĩra rĩu haha rĩ handũ ũrahĩtĩirie mũno niĩ kũmenyekana gwakwa rĩ niĩ ndiamenyekanire nĩ ũndũ wa crusade Ngai andeithirie ndaina ngĩtwara rwĩmbo rwakwa kũrĩa gwĩtagwo VOK gũtikĩrĩ gũtiarĩ ĩngĩ twamĩta Voice of Kenya na ndatwara kuo rĩ rwĩmbo rwakwa nĩ rwathakirwo Ngai akĩhe vĩva akĩendeka na rĩu ndendeka rĩ mũhunjia ũcio aranjĩta mũrata waku rĩ anjĩta nĩ tondũ nĩ njũĩkaine nĩgetha andũ metĩkĩre gũka kĩ crusade niĩ rĩ akĩaga gũkĩhe gĩtĩo nĩkĩ na ũndũ wa kĩheo kĩu ahete ona ti kaba akĩrakĩheire rwĩmbo rũmwe ngĩine kĩambĩrĩria-inĩ kana ngĩine gatagatĩ-inĩ acoke ige ndithiĩte ndĩoku nĩgetha andũ maikare kũu no megũkĩinĩrwo rĩ rĩu ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ mũhunjia ũcio waku mwĩre atĩrĩrĩ niĩ ona ngĩgeka ona ngĩkaheke ndigacoka crusade yake na rĩu rĩ mũhunjia ũcio nĩakinyĩrio riboti na akĩrwo na agĩũka na akĩnjĩra nĩ sorry mũno nĩ njũĩ nĩ ndĩrahĩtirie nĩ ngũhoya ũndekere ngĩmwĩra ndakũrekera
no ciugo ciakwa nĩ atĩrĩrĩ nĩ crusade nĩ ndigoka ona ũngĩnjĩtengi ona ũtangathe atĩa ndingĩka atĩa ndingĩũka tondũ rĩu andũ arĩa mathire makiugaga atĩrĩrĩ marahenirio Samine nene nĩaroka no ndareka ũguo na mũndũ ũrĩa mũhenania mũnene haha nĩ mũhunjia rĩu rĩ tondũ nĩwe wahenanĩtie Samine nĩaroka no kwĩrwo atĩrĩrĩ aini mahenanagia nĩ megũka na matiũkaga ũguo ona Samine no agũkĩra no nĩ marĩtwa no rĩa gũkĩra hau na rĩu ndanathiĩ kũndũ kũingĩ kũndũ kũhũthũ na gũgacoka gũgatũma ndĩyo mũno makĩria nĩ ngũririkana nĩ ndathiĩte handũ hegũtwo Patmos handũ twathire tũgĩthoma mũtungatĩri ũcio nĩ ahurũkire no na kamwana gathomaga kuo rĩu nĩ mũtungatĩri US ngĩthiĩ kanitha harĩ na rũkũngũ rũingĩ mũno tũkĩrũga mũno tũkĩgoca Ngai mũno no mũthenya ũmwe rĩrĩa Ngai andirikanire akiuga nĩ ngũthiĩ US rĩ ndakinya US mũtungatĩri ũcio anyona oigire I'm going to host you ihinda rĩrĩa ũgũkorwo wĩ gũkũ itũra rĩrĩa ndĩ and that is what he did ũguo rĩ ndiagĩte kuona mawega ona moritũ na macio nĩ mamwe ma mathĩna marĩa mũini akĩgomanaga namo thĩinĩ wa rũgendo rwa ũini yes na rĩcũrie rĩ tondũ tũkĩrĩ wĩra-inĩ wa Ngai menyerĩ mũini oragĩrwo hana mũtungatĩri o moranagĩrwo tondũ ihe ici cierĩ no cinyitane andũ no marute wĩra niĩ gwakwa kũrĩa Ngai ahete ndungatĩri kwa Nacera-inĩ na ndikoragwo ndĩmetĩte na angĩ nĩ ngoragwo ndĩmetĩte no matingĩhenania aini othe a bũrũri wa Kenya mũini wa gospel gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka ngamwagĩrwo no korwo nĩ igana rĩrĩ rĩa maĩ ũkĩnyuaga maĩ mũndũ wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũrĩ ndaconora kĩheo kĩu ahetwo nĩ Ngai moranagĩrwo hane thĩna ũkaga ha okay kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno number 1 twambe tũcoke rĩu mũciĩ nĩguo njuge atĩrĩrĩ githĩ niĩ ndirĩ mũini no ũndungataga niĩ nĩgetha nyambe nyanjĩrĩrie hau ũcio nyambĩrĩrie mũciĩ wona ndagĩa na gĩtina kĩa mũndũ ũrĩa ũndungataga rĩ nĩ tũtĩaine na mũndũ ũcio nĩ ahete kĩrathimo gĩa kumagara angĩkorwo niĩ nĩ ndĩ na mũndũ ndĩratĩĩa rĩ nĩ ngũhota kũiguithania ona mũndũ ũcio ũngĩ no harĩa aini na mũhunjia moranagĩrwo rĩ mũini atungatagwo nũ gĩikaro gĩake kĩrĩa etaga ainũkaga kũ kĩgongona-inĩ nĩ ũthiaga ũgakora ini atĩ tondũ mũndũ nĩ angĩa rwĩmbo rĩ nĩ aga kĩgongona gĩake kĩrĩa rĩinũkaga rĩtwa rĩake rĩambatĩra mũno rĩ aga mũhunjia tondũ kuma Sunday nginya Sunday ya mũico wa mweri rĩ mũndũ ũyũ rĩ thiĩ Theophilus nĩũretwo mũrata wa Ngai nĩũretwo kũna mũhunjia wake ũrĩa ũmũheaga gĩa kũrĩa rĩ meha hau nĩ ndona ũndũ makoranwo okay rĩu moranwo rĩ agacoka kũririkana mũndũ wake rĩrĩa ena igongona akĩenda gwĩkĩra igongona kũu nĩ wandĩkirie niĩ ndĩ ta mũtungatĩri waku nĩguo mũndũ ũyũ nĩ mekũranwo na mũtungatĩri ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũndũ wa kerĩ mũini nĩ mũhe kĩheo gĩa gũkũngũĩrwo arũgama ũguo rĩ andũ makamũkũngũĩra mũno andũ magakena angĩoya ũcio we mwene oyo ũcio we mwene rĩ onake nĩ athira tondũ nĩ aga gũtĩĩa Ngai ũrĩa ũmũhete riri ũrĩkũ ũcio nake mũndũ ũyũ rĩ angĩkorwo nĩ ekũgucia andũ ameherie rĩu nĩ atuĩka mumagari nĩ acoka oya riri ũrĩa mũndũ ũrĩa wa praise and worship nĩ agũkuĩra mathiũrũrũkage nake rĩu rĩ ona twĩ ndũrĩ ndĩ mũhunjia rĩ nĩtũkũiguithania ũcio naguo nĩ ũndũ wa kerĩ ũndũ wa gatatũ
muhunjia we mwene ni atete iheo ici na aini aya kana onaga muini uyu ethirete hariwe kwaria uhoro wa guku njuge hinde ndathire US guku ndo ndathire US mundu utangigwitikiria rugame kanitha wake ona warugama uine rwimbo coke uikare thĩ ona ndangĩenda nginya ũrathimwo wone mũndũ kũu nĩ uine tondũ rĩu kĩrĩa kĩonekaga mũthenya wa Sunday nĩ gĩkũnyiha nĩ ũndũ wa mũhunjia mũini ũyũ mũini ũyũ woka na nĩegũkenerwo mũno nĩ andũ tondũ nĩ mũgeni na nĩekũheo mũno ũndũ ũcio rĩ ũgathũkia ningĩ mũtungatĩri ngwatanĩro ĩno nayo nĩyathira rĩu thĩinĩ wa kanitha rĩ mũtungatĩri heo ici nĩacikũragia nĩaciĩkagĩrĩra nĩaciambararagia nĩaciheaga ihinda nĩaciheaga opportunity rĩu niĩ ndĩ kamwana kanini rĩ how I came to love music. My mom ari muini muno, my sister ari muini muno, ndonaga hindi yo those days andu makiuma kunene muno moke na Kenya mukere na real tape ciciari ha iguru niyo yari cassette recorder ya hindi yo niyo yari real tape ndia thondeketwo ya kanini ko harukia kero ine arekodo riu I was motivated ona niko ina no na kanitha-ini gwitu ri ni undu wa kwenda kuina muno ri na gukaragwo ati rwimbo rweru rukiuma uko I had a good memory rwimbo ngeroinire once rwatistikaga thĩinĩ wa mutwe wakwa ndirabatara gutinda ngirucokera uria ruthire rukiinaga uria mbere nguthi ngiinaga ibungo icio ciothe uguo rwaino kiu ni kiheo kia Ngai riu ndarugama rwimbo rweru no nginya ndirugama nyine I loved singing even when I was very young. Nida motivated ona kutungerugamire twirwa anakiokera muine kana inyu tumwana okera muine tugakiina na tuina tugaikara thĩ ngero Samuel ukero tuinire rwimbo ni wa pointago mu yes iyo ri ni motivation muhunjia wakwa thĩinĩ wa kanitha wakwa ri ni encourage gaiheo na ni motivate gaiheo iria ciekuo kana ngathi kule colonize kanitha wa Bishop Githiri ndare colonize kanitha wa Bishop Githiri ri kitu kiakira no na muhunjia wako nake muhunjia uyo ndathie gwake anire colonize ri aikuru ndajue muno coke one nake tandoka ndina meciria mangi kitona kitu tikura ni mukurano na ni ndacoka njoyo goci ni undu wa gukenerwo muno ri o Sunday riu ndiko Bishop ni mutungatiri wakwa na o Sunday ndio kuo ri andu ni marike njugagira ngemi o Sunday matinge kugira ngemi o kide matiacenjia ni megucenjia riu ndoima haha ni ngwenda guthii ninge kugirwo ngemi handu hangi ninge nyume hau thii njugirwo ngemi handu hangi no ndi mundu ucio no arora no angitikira tondu ini hau niho moragira angitikira agie na ithe uria uri murithagia oige ni ndina murithi wakwa uria uri ndithagia aria njokaga kunywa maguta ngacoka ngoimagara kuthi kugirwo ngemi ngwataniro na muhunjia na muimi ni agea Ngai witũ agĩkũrathime mũno amen na nĩ wega tondũ no atũtarĩria wega njoke na thutha hanini aciari marĩ akũrinũ kana aciari akwa nĩ akũrinũ baba witũ ahire kĩrembe kamwana na mami witũ ahire kĩrembe kairĩtu magĩcoka magĩka ũhiki wa kanitha wa gĩkũrinũ mwaka wa 1948 nĩo mohaga no gacuka tiga ukiuga mutumia ri kio gicuhi atoreta na kore yo mamore ho dare hore no atoreta na gacuka ka uma ri akihikire gacuka ka na ona agithikora agithikirwo na yes ande makihurukie horo na nĩ magĩkire wega nĩ gũtigana gũgĩkũrera nĩguo kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ mũciari akũrerete wega na njĩra ya Ngai ucio ni wa kihoto. Asante. Nĩgũrĩ wĩkaribu sana mũno gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai TV amen na niĩ ngoro yakwa nĩ kwendete
na nĩngũiyũkĩtie nĩ tondũ ũtungata wa Ngai ũrĩa tũkiumanĩtie no nĩ harĩ kaũndũ ingĩenda kuongerera no nyende iheo ici itĩane mũtungatĩri atĩe mũini mũini atĩe mũtungatĩri na ti nĩ tondũ atĩ wa ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa gũtĩa mwĩrĩ wa Kristo tondũ gũtirĩ kĩheo gĩtũragia na gũtirĩ kĩheo kĩnyitagĩra kĩheo gĩkĩ kĩbataraga gĩkĩ gĩkĩbataraga korwo no kũgĩe na ũndũ andũ mekũnyitanĩra na andũ megũcokanĩria maaranĩria ngamenya ũyũ nĩ ũka nĩ mũini wa Jesũ Mwathani na ena rwĩmbo na ndũmĩrĩri ya Ngai ngamĩiyũkia ngamũnyitĩrĩra nake akanyitĩrĩra ũrĩa wĩ wakwa ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega mũno no ũkorwo wĩ ũndũ wa gũkĩnyitĩrĩra Ngai tondũ okorwo nĩkĩo gĩtũmĩte andũ arĩa macoke mũtitũ gũthiĩ kũina o gwetha gĩa kũrĩa kana gwetha gĩa kũnyua kũndũ gũtiganĩte na kũndũ kwĩna ciria nyingĩ tũgweta tũtikio tũgũkĩra otherwise Ngai akũrathime mũno mũno. Kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana coke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yohana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe Amen. Amen. Tũcokereria Yes. no kanegene kanini tũkwenda gũgĩthondeka Nĩguo. Ngai agĩkũrathima mũno ndungata ya Ngai Amen. na gwĩke wega Amen. na kĩũria kĩa mũico nĩgetha ũnjĩre kĩrĩa ũndeheire na kĩrĩa ũreheire mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV Yes. wachuzire atĩa kana nĩ gwĩkora wekorire gũkorwo ũgĩtungata na iheo ici cierĩ ũini na ũtungatĩri. Thank you. Njoke na thutha hanini he handũ wa gwĩta atĩ mũhunjia na mũtungatĩri mabatiĩ nĩ kũrutithania wĩra na kũrutithania wĩra kũu nĩ gũtĩana na gũtĩa kĩheo kĩa ũrĩa ũngĩ. Wĩohetwo kĩheo gĩa kũhunjia na nĩ ngaheo kĩheo gĩa kũina na thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 12 nĩ yarĩtio ũhoro wa iheo na he handũ hangĩgagia mũno hoigaga atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩ akaheo ũũgĩ wĩna ũtaũku na kĩu no kĩheo kĩa roho mũndũ ũcio ũngĩmũmenya atĩa thĩinĩ wa kanitha waku atĩ ena kĩheo kĩa ũũgĩ wĩna ũtaũku wĩna ũmenyo mũndũ ũcio ũkamũmenya rĩrĩ ihinda rĩgakinya rĩbataranĩtie ũũgĩ ũcio ũhũthĩke no mũndũ ũcio nĩ okaga agaikara harĩa thĩ agathikĩrĩrio kĩaria
na akakena muno nĩ kiugo na agataũkwo na ndangĩhota kũrũgama arute ũira ndangĩhota kũrũgama inde ndangĩhota kũrũgama ahunjie ona ndangĩikara thĩ atarane no reke bishop mũthenya ũrĩa gũkagĩa ũũ arute wĩra kĩheo kĩa mũthuri ũrĩa rĩ kana kĩa mũtumia ũrĩa rĩ gĩgoka tondũ kĩna ũũgĩ wĩna ũtaũku agagũkora agagũkwĩra atĩrĩ bishop ona wagera gacĩra kau nĩ ũgũthira niĩ korwo nĩ mũndũ ũcio nĩ gwĩthia mũno korwo nĩ niĩ ndũĩ ũngĩaka atĩrĩrĩ na ũndũ ũcio rĩ ũkũhĩtũka na ũtige ũrũngie ũndũ ũcio kana ndĩrakũhoera Ngai agathiĩ oka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ tũhotaga kũ-identify kĩheo kĩa mũndũ kana ithuĩ tuonaga o kĩheo kĩrĩa gĩkũnina tondũ wa kĩrĩa kana ngona ta kĩheo gĩakwa tondũ ndĩ mũhunjia kana ngona kĩheo gĩakwa tondũ ndĩ mũini ta gĩkĩrĩte kĩa mũndũ ũcio ikaraga thĩ agatarana tiga nĩ mũtarani ũcio rĩ kanitha ndũngĩrũgamĩte tiga nĩ kĩheo kĩu kĩa ũũgĩ wĩna ũmenyo rĩ kanitha ndũngĩrũgamĩte tiga nĩ mũhunjia rĩ kanitha ndũngĩrũgamĩte tiga nĩ mũini rĩ kanitha ndũngĩrũgamĩte tiga nĩ thiomi na roho rĩ kanitha ndũngĩrũgamĩte no kĩheo kĩa roho rĩ gĩakuga atĩ nĩ ndathioma rĩ gĩtikĩrĩte kĩa mũndũ ũyũ ũratarana Paulo aroiga ciothe nĩ ciĩga cia Kristo ũguo tũrabatara o gũtĩana tu mũhunjia ndĩe tondũ ndĩ mũini ihinda rĩrĩa ndaheo rĩa kũina rĩ akareka nyine tondũ ngoma harĩa aceragĩra mũndũ agũceragĩra kĩheo-inĩ kĩrĩa ũhetwo bishop ũngĩtuĩka wathiĩ kanitha wanina kiumia kĩgima ndũnahunjia ndũnarũgama ndũnaruta wĩira na kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku nĩ kiugo ĩyo ngoma ĩkanjĩrĩria gũkũharũka ĩkanjĩrĩria gũkũrutĩra wĩra nina mweri thĩna ũrĩa ũgũkorwo ũcio kanitha nĩ mũnene mũno ĩniĩ kaĩ ndũgamaga kũina ndagĩka cigana na ndagĩka nyingĩ nĩ cia kũhunjia ũharie niĩ ngũrũgama ndagĩka ithano nyine rwĩmbo na nĩ ngũririkana kũnjũrĩtie tũmaũndũ tũrĩa tũturaga mũndũ nĩ ndathire ũhiki-inĩ ningĩ ũngĩ wa my sister na nĩ nyandĩkĩtwo nginya programu-inĩ ndĩ mũini na niĩ rĩ nĩ ndakinyĩrwo ihinda rĩa gwĩtwo nĩgetha nyine mũhunjia akĩrũgama na ihenya mũno wa kanitha ũcio thika akiuga no ndekũina gũtirĩ mathaa ma gwĩka ũguo matharaũ manene mũno thĩinĩ wa kanitha niĩ rĩ ndahĩtĩria hihi mũhunjia ũcio amena number one no ũkorwo na amena nĩ tondũ ndĩ mũkũri no na kanitha-inĩ wa ACK you see kuma hau rĩ ihinga rĩrĩa hĩnga rĩ niĩ nake rĩ no tũhote gũkinyũkanĩria kaĩ ngũninaga ndagĩka cigana ona ti kaba ngĩanjĩra cani na ndũkarute ũira tondũ wa mathaa ũrĩa mahana ona rwĩmbo ndũkarĩkie ũine ibungo igĩrĩ ona mũndũ nĩtagwo akahehererwo no rĩu arũgama oya microphone no ndekũina gũtira mara na mathaa macio tũkorwo tũgĩteng'erania namo rĩ makome magũthika rĩrĩa mũtungatĩri ndoririo rĩu rĩ ngwatanĩro itũ na mũhunjia rĩ githĩ ndĩathira nĩ yaga na ngwatanĩro ĩyo yaga rĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩmanji tondũ waga kũrecognize kĩheo kĩega gĩa Kristo na rĩu rĩ andũ acio hĩndĩ ĩyo moigaga ũguo tondũ mahũraga ndara memu ũguo na makĩregaga kũgĩa na kĩgoco na kĩrĩ today they are very good worshipers praise and worship teams they are very powerful they have mena indo cia goro na cia bata na njĩra atakwa aingĩ mekũmatongoragia igoco the reform has come ũcio woigaga hatirĩ na ihinda rĩ arĩ okuo no areyonera maũndũ macio magĩkĩka kĩrĩa kĩrabatara niĩ no gũgũtĩa ta mũhunjia wakwa kĩrĩa kĩrabatara no gũgũtĩa wee ta mũndũ ũrĩa ũmũnagia na ta baba wakwa nawe ũndĩe ta mũrutwo
nigetha tubote gukinukania niguo ikiuria kirewa njuru ati ndekorire niĩ nĩ nyendete ũhoro wa Ngai na niĩ ndawendire kuma ũtene moyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Aridara mayo aurirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ mombĩrĩirie mũno marute Kasamania na gũkũ gaja gũkũ story. Rĩu nĩkĩnyĩ gĩkũrathima mũno. Amen. Nĩ tondũ nĩwekorire wĩ thĩinĩ wa ũtungata. Yes. Na ũgĩkora wĩ mũtungata. Tondũ nĩ Ngai ũkĩheanaga iheo ici ciothe. Yes. Na nĩ Ngai wabaranagĩria iheo ici. Na hatikĩrĩ mahĩtia gũkorwo wĩ mũtungatĩri na gũkorwo wĩ mũini. No nĩ rũgendo na ruo rũkoragwo rwĩho. Na nĩho ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ ũgĩtwo kũndũ ũthiĩ ũkaine-rĩ kanitha waku gũtira. Thengiũ mũno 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 nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu nĩ kĩega. Ndiabangĩte no Ngai nĩ arĩ mĩbango yake atĩ nĩ ngatuĩka mũtungatĩri na nĩ ndekorire rĩmwe ndarĩ programu-inĩ ya radio hĩndĩ ĩrĩa gwethagwo mũndũ mũno mũno ũngĩũka nĩgetha arũgame program akiuga magĩkĩrũgamia qualities iria makĩenda tũkwenda mũthuri ũyũ mwega wa gĩkũrimo tũkwenda mũndũ ũyũ maandĩko na nĩ tũkwenda mũndũ tũtegũtũconora na mũndũ wĩrega na ciugo araririe na rĩu ngĩkora Ũguo nĩguo manyarĩ ranjĩrire aya athuri matingĩconora wĩra wa Ngai onehera matige kanitha no wĩra wa Ngai aya matigũconora. Thank you. Ngai arotũteithia nĩgetha ũrathi ũcio ũkinyanĩre tondũ tũinaga ngoma nĩ mũru matu-inĩ acukire araika akĩmaharagania ona ithuĩ na tũrĩ agima no atũharagania tondũ no harehe mũtego rĩu tũkũhoya Ngai atũteithie. Ũguo nĩ ndekorire ngĩthiĩ programu-inĩ ya radio na korwo ndendete kiugo nyendete gũthoma maandĩko mũno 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 na gũtuĩria na kwenda kũgĩa na ũũgĩ makĩria ma kiugo kĩa Ngai no rĩu ngĩkora atĩrĩrĩ ndarũgama njũthĩrĩirio rĩu ta mũhunjia na ndathiĩ ndĩ host wa program no ndathiĩ rĩu njũthĩrĩirio ta mũhunjia hatiarĩ ũndũ ũngĩtiga gũtuĩria maandĩko wega na kũmenyerera mũno ndikaeka kũhũra kanitha wa Theophilus na ndikahũra kanitha wa Mũkũrinũ njaragie o ũrĩa kiugo gĩtariĩ that process o ngĩkĩinaga ngĩgĩthiaga mĩhang'o-inĩ yakwa na bamĩrĩ na ngĩmareraga no ngĩkora atĩrĩrĩ rĩu ningĩ kũrĩa ndĩrathoma nĩ ndathama ndathiĩ Kĩmende na rĩu ndathama ndathiĩ Kĩmende ngĩona rĩu ndĩraima Kĩmende kanitha wakwa ũrĩa ndĩrathiĩ no Nairobi ĩ wega
kaba guku kugie kanitha niguo ngithio kanitha ile ngithi kiama-ini gia kanitha ngimera riu inyui ni uria ndirona kuria Kimende ni tukubatara kanitha niguo na ni ri to ndikire muhunjia ri mutume muhunjia ni gwatumirwo ahunjia mieri 6 magokaga no bishop uria wari kuihinda riu akiuga kanitha ucio ni mukuru na wina muhunjia ona maundu maria hunjagia na kuria anjitaga ni mangirite gikorwo ni ndarugamirira kanitha niguo na kanitha ucio kianjiriria nginya hau ukinyite ni ningoretwo ndugamite naguo na ndwagitwe hakuhĩ miaka 20 aya 20 years yes wena miaka 20 tone kuma 2005 kai toro kigoco Amen. ni mane kanitha wina miaka 20 yes wina ngai ngai ari kurathima muno amen Allah isi ndakena nego kumenya no ndungi yes na kumenya mwito wa ngai ri ti mundu wihitaga niguo na no utumwo ugiciria watumwo kaine na watumwo kahunjie niguo no wicirie watumwo kahunjie Yes. na watumwo kaine yes ni ngenaga ni tondu wa mutungatiri umwe tu andeithirie wa Catholic na thiete handu ngikora kwina igongona inene muno na niĩ ndiciragia nĩ anjũĩ ngĩgĩkira tondũ ndakorire marĩkĩtie maũndũ na ndathite mathiko-inĩ onokorwo ndanaconorwo rĩ kũingĩ ndanaconorwo nĩ kanitha cia kĩroho no gũtirĩ ndini ĩrĩ ya njona either Catholic PCA cia gwitũ na PCA matirĩ ma njona na matirĩ ma thirikari nĩ ndathire ngĩteithio nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Catholic makĩrĩkĩrĩria igongona na nginya mũcoki wa ngatho acokete nĩguo ndakinyire akiuga mbai mũtige he mũndũ wa ngai wakie nawe ndũgacoke gũcererwo ndũkamogeithie kanitha na ngĩkĩgeithia kanitha ũndũ ũcio no watũmire andũ matigwo na ciũria nyingĩ either father ũcio nĩ tũwaine kana nĩ my cousin no tũtirĩrũrĩra no ũrĩa ũthiaga ũgakora mũndũ ũcio wa ngai nĩ akwendetie ũguo nĩ njugaga nĩ wega tondũ na nĩndaririkana father ũcio nĩ njĩraga ngai amũririkane tondũ nĩ andĩithirie na ngĩona nĩ atĩirie wĩra wa ngai kũrĩa ndanenda gũconorwo nĩ ndini cia kĩroho cucu nĩ tũrĩa no nake ngai arehire ũndũ thĩinĩ wa itũra rĩa Mũrang'a na ũndũ ũcio nĩ ũtũraga meciria-inĩ makwa andũ arĩa othe matĩithĩtio rĩ na niĩ nĩ nginya nĩ ndanyitĩrĩire wĩra ũcio mũno gĩkinya tondũ warĩ wĩra wa macakaya kwagũire mũirĩtu kĩbaba agwa na kĩbaba rĩ othe atungatĩri magĩthiĩ kũmũigĩrĩra moko no brother ĩmwe ya ũrĩa wakuithĩtie iria akiuga atĩrĩrĩ nĩ mũratinda mũkĩngianĩria mũthiĩte bishop gĩthire na ici nĩcio ndaimono iria ingataga no ndũkũhetwo handũ ona wĩrirwo mahinda nĩ mekire atĩa na mũhunjia mũnene wa kũu tondũ mũndũ ũkĩũĩkaine mũno bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ agĩturia maru ahoere Ngai akĩrwo ehera nĩ mũndũ ũgimona ehera bishop gĩthirie gũkũ karigwo atĩ no rĩa kinyana nĩ ati bishop na nĩ mũndũ ũĩkaine nginya mativi-inĩ na maũndũ manene akĩrwo ici tingatagwo na mwĩrĩ na thakame na nĩ mũtungatĩri areka niĩ rĩkĩgĩtwo harĩa ndarĩ ndagerirwo handũ harĩa haraihu mũno ngĩkĩrwo ihĩ mũirĩtu ũyũ nĩatagwo nĩ ndaimono ngĩmũnyita guoko ngĩmwĩrokĩra na ndĩgakũnyitũkia rĩngĩ nawe ũtige kũrehe haigũ mathiko-inĩ ũcio aragia na sakarita mũirĩtu ũcio ũkĩrĩra hau rĩu andũ othe rĩ matiganire na arĩa moima na igongona arĩa moima na wĩra ũcio na arĩa megũtĩũgĩrĩtio mũno makĩtia kũnjĩtia na nĩ ndahotheirwo kũu mathiko-inĩ nĩndaingĩrirwo ũguo ndenda kuga atĩrĩrĩ ndũkanende gũtĩithio nĩ mũndũ ĩtĩkĩra ũtĩithio nĩ Ngai tondũ Ngai angĩgũtĩithia wĩra ũcio nĩ ũrũgamaga so ũguo ndũkanakue ngoro nĩ arĩa managũthinĩkania nĩgetha wambarare na ũthiĩ kũndũ kũraihu rĩ Ngai no arĩgũtĩithagia rĩu niĩ mathiko mokĩtwo mũno ndatĩithio nĩ Ngai tondũ ndanyihĩte na nĩ harĩ na thoni tondũ nginya ona arĩa makĩrĩ ma MC nĩ andũ makĩũĩkaine ndarutirwo ta harĩ ũguo kona-inĩ
ngiro hena bishop ngiroka na wege tegira kwandikitwo rito no rima riandike dini cia kiroho nicio cimbara ngai akiria mwega na ngai agikindĩithia no ndu cio ni turaga ngumo nginya ko tondu na ndu acio ni macokire magifa kanitha-ini maginya mwithitite ni ahonire na gwite kuma agwa ambĩrĩirie kũgwa kuma arĩ mũnini na rĩu ngai nĩ amũhonokirie ngai nĩ amũtharire ndagwa na akĩandĩkwo wĩra nginya nĩ NGO so uguo nĩ ngocaga ngai niĩ nĩ nyendaga mũno gũconorwo nĩ andũ nigetha ngai akandĩithia rĩu reke tũtuĩkagia gũconorwo rĩrĩa gwakinya ihinda rĩu nĩguo tondũ Paulo andĩkĩte maandĩko-inĩ hakoiga atĩrĩrĩ mbere ngai ndakareka ũgerio na igerio rĩrĩa ũtangĩhota gwĩtiria ũguo ndangĩtĩkĩria wĩkwo thoni ũtangĩhota gwĩtiria na atarĩ na anja yacio tondũ angĩkorwo nĩ arenda gũgũtĩithia rĩ hihi arenda wĩkwo thoni nĩgetha andũ othe makuone acio megũkuonete ũgĩthira rĩ nĩgetha macoke rĩu manjĩrĩrie makwĩroreire thoni iria wĩ nacio makuone rĩ gũtĩithio kũrĩa na kwambatio kũrĩa wambatio mekwendagwo maputwo into attention nigetha makuone niguo amen nigetha ngai oneke tondu Daudi rĩrĩa aragia haha thĩinĩ wa Thaũri 3 akiuga atĩrĩrĩ Jehova arĩa kai marĩ ũthũ naniĩ nĩ maingĩhĩte kuuga nĩ moigaga atĩ ndirĩ ũhonoki ũngĩ no we Jehova nĩwe ũtũgagĩria mũtwe wakwa gatagatĩ-inĩ ga thũ ciakwa rĩu thũ ciakwa rĩ cinyitĩte rũthĩa tondu iroria atĩrĩrĩ kaĩ ũyũ rĩ akĩhoyaga ngai ũrĩkũ no we Jehova nĩwe ndĩhoke we nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga rĩrĩa thũ ciakwa ciacira kũnina rĩ ũndũgagĩria ũkandũgamia wega magatigwo magegeaire rĩu ngai arĩtũtĩaga agatũtũgĩria ona rĩrĩa twatuga ta tũkũninwo ngai akahana nĩ atũhanda rĩngĩ agakorwo ekwendaga akũringithie nĩgetha akwĩre atĩrĩ brother gĩtĩ nĩũkomete mũno wĩra-inĩ arahũka nĩgetha ũkahoya ngai ũtorĩa Paulo erirwo atĩrĩ nĩatigĩirio kamũigua na nĩkamũthecaga mũno na karĩ na ruo agĩthiĩ mahinda matatũ na Paulo menye nĩ aringaga ciama tondũ agĩkorwo nĩarakĩrumwo nĩ nyoka akaribariba mwaki andũ rũndũ ya mwĩka rĩ nĩ arahoera andũ makahona rĩ nĩ araruta ndaimono rĩ no we mwene kamũigua athire akĩhoya ngai akĩhoya na igũrũ akĩhoya ngai akĩhoya o mahinda matatũ eragwo ahoire mahinda matatũ mũno kuonagia mahinda macio matatũ nĩ ihinda yamũraga agathiĩ keheri-inĩ akeima akehinga akahoya igũrũ rĩa mũigua ũcio mwathani akĩmwĩra niĩ wega wakwa ũiganagĩra harĩa hena ũhinanu ngai ũyũ nĩ ngai kamũigua rĩ gagĩtigwo hau ugu Paulo arenda agathecwo nĩgetha rĩrĩa twakĩra mũno rĩ twatengera tũkũhana tũkwenda kwĩgatha nĩ ũndũ wa iheo iria ngai atũhete rĩ ũgathecwo kamũigua harĩ ũndũ mũrũrũ nyonete ũtungata-inĩ tũraigua mwĩtĩo nyonete nĩ kĩndũ ũgwati mũno wĩra-inĩ wa ngai na ona ndiaragia ũhoro wa mawaganu marĩa andũ morotaga no nĩ njorotaga mwĩtĩo mwĩtĩo nĩ kĩndũ ũgwati kũrĩ andũ no mahote kwĩnyihĩria ngai nĩkĩo ngai no eke maũndũ manene na nĩho tũraragia ira tũkiuga ũhoro wa Jesũ akĩrutana rĩathani rĩake rĩmwe akiuga atĩ mũkenane arĩa matarĩ mwĩgathĩra tondũ nĩ makona ngai mwĩgatho ũtũmaga mũndũ athire ũtũmaga mũndũ ona mũtĩe gĩtĩo gĩgathira ũkonagwo to ndarĩ kĩene nĩ ũndũ wa mwĩtĩo niĩ nĩ hoyaga ngai mũno ona ingĩkorwo nĩ nyonekaga hihi andũ mũndũ akaigua ta akiuga atĩ Asami nĩ mwĩtĩi nĩ njugaga ngai andekere no kwa njohire ũrĩa gũtarĩ nyendaga kwĩnyihĩria ũtoguo wanjĩra atĩ nĩ wĩnyihagĩria mwana mũnini ona ingĩthiĩ kũrũgama mbere ya iria rĩake wenzangu nĩmeraga mwana mũnini toĩ agũtengerere na gĩkeno mwamũkĩre tondũ rũciũ ndũĩ mwana ũyũ agatuĩka kĩ na no korwo ũgakũhingũrĩra mũrango ũrĩa ũkenda ũtonye rĩu angĩkorwo nĩ wakumire mwana ũyũ rĩ acoke aririkana Bishop nĩ wagiragia onake tiganai nake
opportunity yaku nĩ yo Ngai twaro kiboco amen rĩu nĩ ũkire na mũkine no horo no nyende kũmenya atĩrĩ yes ũndũ ũrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaria mũno na no maũndũ macio tũratere me mandĩko thĩinĩ wa nĩguo nĩ makoragwo maũndũ marĩa mwambaga kwaria kũraha Ngai akoragwo thĩinĩ wa maũndũ macio ũguo no maũndũ ma kũgocithia Ngai na tũtirĩ nja ya kiugo kĩa Ngai na nĩ thomeire andũ aya akwa maũndũ maingĩ na ngatũmera ngatũmaruta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa Ngai ahotithĩtie no nyende kũmenya atĩrĩrĩ andũ aya Theophilus TV mũrata wa Ngai TV na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩ gĩoka kuma kĩmende gĩkabũ gĩkĩ gĩa kĩmande gĩa kĩmende gĩkuĩte kĩ tondũ tene tata wanyu angĩacerire kuma Nairobi warora kĩrĩa akuĩte ona no athe maũndũ kwamba kũmũgeithia tondũ marigũ kwanja irigũ rĩ ũrutĩirwo mũndũ ũkarutĩrwo irigũ mũndũ nĩ akenaga gĩkeno kĩnene mũno na ta rĩu gwitũ kũrĩa twatũgara ya Njoro rĩ tiakoragwo marigũ mũtũrĩte Njoro tũtũrĩte Njoro na gũtiarĩ marigũ na mũratainĩra nyitana kũu mũno cucu na tata mokĩte moimĩte na gũkũ kĩrĩa rĩcomora mũhuko ũguo nĩ marigũ nĩ ũhoro mũnene mũno tondũ ti marigũ tũrathiĩ kũgũra ndũnyũ ithuĩ tũgĩgathiĩ ndũnyũ kana mami agathiĩ ndũnyũ nĩgetha tuge nĩ agũrire irigũ nĩ ũhoro mũnene mũno rĩu ũreheirwo o toguo woiga kũrora rĩu niĩ na niĩ rĩ niĩ ndĩrenda twaranĩrie o ciugo ciũĩkaine mũno na nĩ ciaragio mũno no tũcirore na njĩra ya wariĩ kana ũriku wa Mwathani tondũ Ngai aheanĩte ũhoro ũyũ na ũheanaga na ngerekano na ũheanaga na ngerekano nĩgetha ũtuĩke ũtaũku kũrĩ ithuĩ na njĩra ya kĩroho na ũtũre tuiga atĩ o mũndũ nĩ ahetwo kĩheo gĩake we mwene Ngai nĩ akũhete ũtaũku rĩrĩa mũgũthikĩrĩria ũguo ndĩroreire ũguo TV ngathikĩrĩria ciugo iria ũraria ngathikĩrĩria ũtaũku ũriku wa kiugo Ngai he kĩndũ ĩkĩrĩte kĩnene mũno thĩinĩ waku na nĩ ndĩrabatara kũigua gĩthima kĩu ona kũnyua maĩ macio maingĩ nĩgetha na ndingĩe na ũngĩ makĩria na maandĩko maya omo magakiuga atĩrĩrĩ kĩgera rĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ no na mũndũ ugaga toguo ndĩroiga rĩ onake nĩ athikagĩrĩria athikagĩrĩrio nake akerwo no gũkorwo ndũthikagĩrĩria rĩ ũhana kĩgera gĩtekũhota kũrorwo nĩ kĩrĩa kĩngĩ rĩu ona niĩ nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ngũkũigua rĩrĩa ngũgũthikĩrĩria rĩrĩa ũkwaria kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ ngoraga mũno na nokuo ũhoro ũyũ ũkuma no nyende tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gũcokerithia maathani 20 tũgũthoma mũraini wa kĩndũ 12 hau ũguo harĩa haroiga ririkanaga mũthenya wa Thabatũ Sokeria Maathani 20 kwambĩrĩria kalaro Maathani 10 nĩ gĩcokerithia maathani 5 sorry neho hau rĩu neho tũrĩ haya tũthiĩ mũraini wa 12 menyagĩrĩra mũthenya wa Thabatũ wamũrane tũrathoma thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 5 na tũrathoma tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV tũrĩ na ndungata ya Ngai Sami Nene na oĩkaine ũguo Sami Nene na Ngai witũ nĩ akĩmũrathimĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ
na Ngai akamuhotithia gukorwo ari hamwe na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ona mwena-inĩ wa YouTube arĩa tũranyitanĩra arĩa marĩ bũrũri wa kũraihu na arĩa marĩ Kenya inyuothe mũrathimwo nĩ Ngai. Tũrathoma thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 5 kwambĩrĩria 12. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, menyagĩrĩra mũthenya wa Thabatũ wamũrage o ta ũrĩa Jehova Ngai waku agwathire. Amen. Menyagĩrĩra muthenya wa Thabatũ wamũrage o ta ũrĩa Jehova Ngai waku agwathire. Muthenya ũyũ rĩ urerwo atĩrĩrĩ, verse 13, rutaga wĩra waku wothe mĩthenya 6, no muthenya wa mũgwanja rĩ nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Muthenya ũcio ndukanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ wa nja ona kana ya mũndũ mũrũme. Na nĩ itarĩirie maũndũ maingĩ haha muthenya wa Thabatũ. No rĩrĩa ndĩracũthĩrĩria muthenya wa Thabatũ rĩ, ona tutegũtonya maandĩko-inĩ maingĩ rĩ, Ngai akĩheana muthenya wa Thabatũ na Mũisiraeli rĩ, akĩheo muthenya wa Thabatũ rĩ, amũraga muthenya ũcio no acokirio kĩongererwo maathani nĩ Mutha, watho wa muthenya ũcio rĩ, mutikanakie mwaki, wa muthenya ũcio rĩ, mutikanathie haraihu, mutikanoine ngũ, mutikanaruge, mukarĩaga irio. Muthenya ũyũ wa Thabatũ ũgĩkorwo nĩ mwĩkĩrĩre mũno nĩgetha mũndũ akeyamũraga muthenya ũcio, akeyamũrĩra Ngai, akeyamũrĩra Mwathani, atĩ muthenya ũcio no agũkũririkania gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga o kwĩyamũrĩra Mwathani, na Mwathani arogocwo. Muthenya ũcio wa mũgwanja rĩ, initial thing yarĩ ya kũhurũka, atĩ muthenya ũcio rĩ nĩguo Jehova Ngai waku ahurũkire, onawe nĩ agwatha ũhurũkage muthenya ũrĩkũ? Muthenya ũcio. Tũngĩcoka tũthiĩ na mbere nĩ tũkuona atĩrĩrĩ, Isiraeli harĩ mũgwanja rĩ nĩ ũkinyanĩru wa Ngai, harĩ mũgwanja nĩ ũkinyanĩru wa Ngai. Na rĩu Isiraeli tondũ nĩ mendaga gũikara marĩ ũkinyanĩru-inĩ wa Ngai, nĩ mahurũkaga mweri wa mũgwanja, onaguo makaũtua ta Thabatũ. Ũkinyanĩru-inĩ wa Ngai rĩ, mweri wa mũgwanja wothe rĩ wakoragwo wĩ mweri wa kũhurũka, mweri matekũruta wĩra, megũikara mahurũkĩte ũguo tondũ nĩ ũkinyanĩru-inĩ wa Jehova. Twathianga tũgĩthoma gũcokerithia Maathani 15 rĩ, mwaka wa mũgwanja warĩ mwaka wa kũhurũka, warĩ Thabatũ ya Jehova mwaka ũcio wa mũgwanja. Na mwaka ũyũ wa mũgwanja nĩ ũndũ nĩ mwaka wa kũhurũka rĩ, ngombo ĩrĩa we wandĩkĩte ũkamĩrekereria, na watho nĩ waheanĩtwo nĩ Mutha atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wamũrekereria rĩ nĩ ũkamũtuga, ndũkamũrekererie moko matheri, ũkamũhe kũringana na ũrĩa Jehova Ngai waku agũtugĩte. Ũguo nĩ ũrĩa hana tiguo Bishop hana, ũguo no ũtuge ndungata yaku wega kana ndĩmĩtuge makĩria kũringana na ũrĩa Ngai andathimĩte, tondũ nĩ mwaka wa Thabatũ na nĩ mwaka wa kũrekereria ngombo. Mwaka ũyũ rĩ andũ aya matiarĩmaga tondũ nĩ Thabatũ, marĩaga irio cia mĩaka 6. Ũguo ũyũ warĩ mwaka
wa kihuruko ona mugunda wa kihuruka ona mugunda wa kihuruko na kerekererio gatwikanga batha bibo na andu magitikagirio ona thini magitikirio magokaga kuriaga thabibu na kumatha migunda hindi iyo miake mugunda ucio imurekereire mwaka ucio wothe wari thabatu uguo ni kwamenyekaga mugunda uyu ri wi mwaka-ini wa mugwanja ito ni murekererie migunda yothe gutire mundu warimaga mariaga muthithu wa miaka 6 niguo tondu ni thabatu ya Jehova Ngai. Amen. Twanjiriirie na muthenya wa mugwanja tuoka na mweri wa mugwanja riu twi mwaka wa mugwanja wa kuohora Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tugathie mwaka hanini haha kuohora ngombo haha ri no nyende ututaririe atiriri ngombo ino ri ni hari ngombo itiganite ni hari muiritu wa wira ni hari samba boy na ni hari na andu aria reke tukiuga na ndereba na andu aria tukiandikaga muiritu wa wira ikarite gwakwa miaka mugwanja ri ni wenda batie ni gutuga no ngire Ngai andu ucio ninite miaka mugwanja ucio ikarite gwaku miaka mugwanja ri niguo kamurekereria akoro ni muruti wa wira ukuri tondu Israeli ri ni kugura maguraga ngombo magagioka magagiciandika no ona taithuire ithu tutiri andu tureta kuma ibada na kuria kungi na tugoka tukandika mundu ucio gakorwo wi nake miaka mugwanja umwandikite ngombo yaku ya gugutungatira andu acio mundu ikara nake miaka mugwanja ri mwaka wa mugwanja wari wa kumarekereria wa kumuohora na kwi maundu maingi na mawatho maria makiheanitwo iguru ria ngombo iyo ni ngombo iria we wagurite kuma na nja na maundu macio mamwe maritio ri ni atiriri mundu ucio ringi ni okire gwaku akihikia muiritu waku agiciara ciana kwina mawatho maheanitwo kwina watho wa kurumirirwo no umuthiri ndenda kwaria uhoro wa thabatu niguo twina thabatu ya mwaka wa mugwanja ni mwaka wa kuhuruka niguo ni mwaka wa kurekereria andu niguo ni mwaka wa kutuga andu otoria Ngai aguteithitie mwaka uyu wa thabatu ndurutagwo wira niguo ni kuria na kunyua na kuhuruka na kurekereria tuima hau mwaka wa mugwanja ri tugathie mwaka wa 49 mwaka wa 49 7 times 7 tugire ni ukinyaniru wa Ngai mwaka wa 49 ri ukaruga ugoka mwaka wa 50 yetagwo jubilee na jubilee ino ri niguo mwaka uria riu wakoragwo na sherehe iria nene piu sherehe iria nene muno thiini wa Israeli na thiini wa sherehe ini iyo ri niguo riu kwarutagwo wira uria munene muno kwi ngombo hihi yoigire atiriri na nie ri nie ni ndiraigua utigo ndi kwenda guthie kana no waiguite ndu kwenda kumuohora ukwenda muturanie no ihinda riri nduri na alternative no nginya urekererie ngombo nigetha ithie no nginya umatuge mwaka uyu wa jubilee no nginya thabatu haha murakenera mwaka wa kihuruko nginya thiriri wa mundu ri wina guo ri ni ihinda ria kumurekera aya hau ri hau Ngai ni atuteithie tondu riu wina thiri wakwa ri na ni miaka 50 jubilee gurekere toguo wiki gwacokagio nginya migunda mundu hatahitwo kindu mundu wendetie mugunda ni thiri watho wari atiriri kungikorwo muru wa thoguo ona kana muru wa nyukwa ni ndirie mugunda ni undu wa thiri ri nimo kaucokia ihinda ririku ni ihinda ria kuhuranira mathiri mothe gutari gathiri ona kamwe gegukorwo gatigarite
nĩ ihinda rĩa kũrekanĩra na kũrekia na kũrekia na gũtheria maũndũ mothe mũkorwo rĩu niĩ ndĩ mũtheru we nawe wĩ mũtheru no ũrĩa ũngĩ nake nĩ mũtheru nĩguo na rĩu rĩ tũgũthoma ibuku rĩa Isaya haha nĩho mwathani arokĩra akoya gĩkũnjo mwaka wa Jubilee mwathani agakinya amen mwathani akinya Isaya 60 kwambĩrĩria hau ĩmwe Isaya 61 Isaya 61 yes nĩho rĩu tũrĩ thĩinĩ wa thabatũ ĩthomera maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV tũnyitanĩire na ndungata ya Ngai Sami Nene nĩwe watũhe ibuku rĩrĩa Isaiah 61 na tũrathoma ũhoro wa thabatũ atĩrĩrĩ roho wa mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega na nĩ andũmĩte ngahonanie arĩa athuthĩku ngoro na ngahunjanagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo ona arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo amen verse 2 abotigera okay tucoke hau igũrũ nĩ mwathani we mwene ũraria nĩwe waria oka mwaka wa Jubilee hĩndĩ ĩrĩa mathirĩ mothe mareka atĩa mararekanĩrwo okoiga atĩrĩrĩ roho wa mwathani arĩ igũrũ rĩakwa tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe hunjanagĩrie ũhoro ũrĩa mwega na ndume nĩ andũmĩte ngohohanie arĩa athuthĩku ngoro na ngahunjaganagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo ona arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa mwathani rĩ nĩho hekuohoranagĩrwo nĩho andũ mekũrekagia mĩgũnda mwaka ũyũ thabatũ-inĩ ĩno tondũ nĩ hĩndĩ ya kĩhurũko tũra celebrate Jubilee ya thabatũ iria ciothe ihurũkagwo rĩ the climax ya thabatũ ici ciothe rĩ kwarĩ ũhoro wa andũ arĩa matarĩ na hinya nĩ mũndũ watunyirwo mũgũnda nĩ mũndũ watunyirwo kĩndũ gĩake nĩ mũndũ wĩna thirĩ mũndũ wothe rĩ nĩ ihinda rĩake rĩa kũrekererio aikare na wĩyathi atĩ rĩu niĩ na Bishop Gĩthiri twacemania ona ndĩrarĩ na thirĩ rĩu ndĩ muohore onawe rĩ akorwo mũgũnda gaku nĩ garategĩtwo nĩ thirĩ rĩ nĩ gacokie rĩu we wĩnawe rĩ wĩna wĩyathi ithuothe rĩ nĩ tuohohanĩtio mwathani Jesũ arogocwo Jesũ agĩkĩaria ũhoro ũyũ rĩ araũringithania naki tondũ Isaya nĩwe ũraratha na mwathani nĩ oka oya ibuku rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Jubilee na nĩ thabatũ nĩ kũrohoro ngombo mwathani ũkoiga atĩrĩrĩ roho wa mwathani rĩu arĩ igũrũ rĩakwa rĩu nĩ anjathĩte hunjanĩrie nĩguo ũhoro ũrĩa mwega na nĩ ũratarĩrio nĩ ũhoro tondũ mohoro nĩ maingĩ nĩ aratarĩria kuga nĩ ũhoro ũrĩa mwega na ũhoro ũyũ rĩ nĩ ihinda rĩu rĩa kuohora ngombo ndoka nĩgetha hunjanĩrie ũhoro ũrĩa mwega arĩa mohetwo rĩ ndĩmere nĩ mohorwo na andũ acio mohetwo nĩ arĩa mohetwo nĩ mehia ũguo rĩ Jesũ na harĩa mbere rĩ nĩ akwarĩtie akĩarĩria Afarisai na Sadukai akĩmarĩria ũguo amera atĩrĩ na inyuĩ rĩ mũtũũraga mwĩ ngombo akĩmweria atĩrĩ ithuĩ ũgũtwĩta ngombo nĩkĩ na tũtirĩ twatuĩka ngombo cia mũndũ tũtirĩ twatuĩka ngombo cia mũndũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũraga ngombo na tũgacirekereria at the appointed time why
utwite ngombo ithui haha ni ithuĩ tũgũraga ngombo. Yes. Ni ithuĩ twĩna mbeca cia kũgũra ngombo. Yes. Na tũtimohaga ihinda rĩa kũmohora rĩeka atĩ. Nĩtũmohoraga magathiĩ twagĩtuĩkĩra watwĩta ngombo nĩkĩ magacoka magatarĩrio makoiga ithuĩ tũrĩ a rũciaro rwa Iburahĩmu na ithuĩ tũtirĩ twatuĩka ngombo ona atĩa. Jesu akĩmera korwo inyuĩ mwĩ rũciaro rwa Iburahĩmu mũtingĩhagia Mwathani Jesu. Amen. Ũguo gĩtũmi kĩa Mwathani oke na ngombo iria haria ũhoro wacio rĩ icioka kuohora ciohoragwo mwaka wa Thabatũ wa 7 rĩ ari ũhoro wa andũ arĩa mohetwo nĩ mehia na Mwathani Jesu. Amen. Ndarari ũhoro wa ngombo cikĩtio korokoro oka etie cabi nĩgetha thiĩ kamĩtĩ akamahingũrĩre aca kũrĩ andũ matũraga mohetwo ũkombo-inĩ wa mehia no ũkombo-inĩ ũcio wa mehia rĩ nĩkuoka kũmaruta kũrĩ andũ matũraga mahinyĩrĩirio nĩ mohirwo nĩ ũndini ngoro ciao nĩ ciamocire nĩ ciahinyĩrĩrĩkire marĩire ũndini ũkĩmahinyĩrĩria andũ matirĩ ũndũ meciragia ũngĩ tiga ndini ngohohanie ngoro icio thuthĩku ikaga kũmenya ũhoro ũrĩa mwega. Ndĩciohohanie nĩgetha igĩe na muoyo nĩgetha iriũke imenye ũhoro wa mũthenya wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Akiuga atĩrĩrĩ arĩa mohetwo ngoro nĩciohohanio arĩa thuthĩku ngoro na hunjanagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohoro nĩ andũ arĩa mohetwo nĩ yũndũ na maũndũ na tondũ mwaka ũyũ nĩ wa kuohorana rĩ na mwene Thabatũ rĩ nĩakinya he handũ egũcirithagia akĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ we hĩndĩ ĩmwe na arutwo aku matiteaga Thabatũ ona nĩ mathiaga magĩtuaga akĩũria Thabatũ rĩ kana nĩ nene kwĩ mwene ũguo rĩ we mwene rĩ nĩwe Thabatũ Thabatũ ĩno tũhurũkaga rĩ thikũ 7 tũkehinyanĩrĩria tũkahurũka rĩ kĩhurũko nĩ gĩũku nĩ Mwathani Jesu. Bwana asifiwe. Amen. Mwaka ũyũ tuohoranaga rĩ wa 7 tũkohora ngombo rĩ muohorani rĩ nĩoka ũrĩa wĩna kĩhingũro no tuohoraga andũ ithuĩ ngombo no nĩ ndĩgaga na rũthũro ngaikara thũire mũrũ wa ithe witũ arĩa thuthĩku ngoro rĩ arĩa hinyanĩrĩrie rĩ nĩ ndoka nĩgetha ndĩmohore ndoka mwaka-inĩ wa Jubilee Thabatũ-inĩ ya Ngai tondũ Thabatũ ĩyo nyene nĩ nginyu na kĩhurũko kĩa Mwathani nĩ gĩkinyu na rĩu ithuothe rĩ nĩ tũrenda tũtonye kĩhurũko-inĩ kĩu nĩgetha tũhurũke forever. Amen. Kĩhurũko-inĩ gĩkĩ gĩa Thabatũ na Thabatũ ĩno nĩyo Mwathani nĩ tũikaikũrũke hanini. Laini ya kerĩ. Yes. Ona hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake. Amen. Ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ ũrĩa Ngai witũ akagera na ngero cia kwĩrĩhĩria ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha. Amen. Mũraini wa kerĩ rĩ ona hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake. Kuonania ũtugi rĩ Mũisiraeli ekuonanagia ũtugi na njĩra ya kũrekereria ngombo icio atũra nacio. Twerwo atĩrĩrĩ we rĩ nĩ ũkaheana na ũtana kũringana na ũrĩa ũhoti waku ũtariĩ na haha nĩ ihinda rĩa Jehova kuonania ũtana wake ũtugi wake ũrĩa ũtariĩ rĩ ũronanĩrio haha na nĩ ho harĩ mũriũ rĩu agagĩtarĩria maũndũ marĩa egwĩka ma kuonania ũtugi wake. Ndararia ũhoro wa ng'ombe
ndarari uhoro wa mburi ndarari uhoro wa migunda no ni ihinda maundu maria mwekaga ri mari physical makumonereria guhora ngombo kwari physical gucokia migunda kwari physical. Yes, riu maundu maria nie ndoka namo ri makuohora ngombo ri niwe uturaga wi ngombo maundu macio wekaga ri practically we want to do them internally. Amen. Uturia Jesu ekurutanite na haria kirima-ini akuiga atiriri ni muiguite andu aria atene ni merirwo ndukanoragane no nie ngukwira mundu uria ukarakarira muroiga wao tiga kuragana guku cira uria tuitwo wa muraganire na cira uria tuitwo wa murakaranirire ni uyu ni umwe nikio Jesu ararehe ngerekano ya kuragana agacoka akarehe ngerekano akarehe kiugo gia ati marakara uria rakarire muru wa thogu no nie ni kuraga ndiroragire mwirito mutikanatharanie no ungikuona na wiriririe onawe utakira ni mocio ni ukombo. Yes, urabatara tu uhoro okuohoro tu na ni mwathani ukombo uri okakuohora nari yuyu ni hero mwaka uri okakuga kwa ihoro wa guori ni mwaka wa mwathani riu ti uri ni mutungatagira ukinyaniru wa mwathani ni mwekaga practically but now I have come kuonania the reality ya gitumi gia thabaturi na gitumi kia mwaka wa mugwanja na mwaka wa jubilee uyu wa kuohora na ngombo ni uyu ni ndoka nigetha riu njike uria kwagiriire tondu inyu no ngombo muohagira na no ngoni umutunyaga indo imwe ona no kondo muheaga no tana turia Ngai witu athanite kana uria gutugite no athunire guoko ukimuhe no ri muheani haha mwaka wa mwathani ndoka rikuhanirira uria mwathani agatugana na konania utugi wake uria uhana rito ra Jesu ro. Amen. Tuthi na mbere kayero kigo nao acio mena kieha ndimatuire giathi gia kungana ku Sayuni niguo amekire iremba mutwe ithenya ria muhu ona amanine kieha ni undu wa kumaitiriria maguta ma gikeno ona mehererie ngoro nditu na undu wa kumahumba nguo njega ya rugoco nigetha metagwo miti ya uthingu iria ihanditwo ni Jehova nigetha agocagwo rito ra Jesu ro. Amen. tutigukira hau niguo ndeto icio ciothe ciataririo haha ri mundu wina kieha mundu rakwiriirwo arehuragiria muhu agathie handu nigetha oneke kieha kiria nakio no riu ri ti uguo kuri ngukuhumba nguo ingi njeru ya rugoco ngukuhumba nguo ingi njeru niguo witagwo muti wa uthingu niguo nguo ici irario ciohoreri kirekanirwo mutwe kuhuranwo ukurahuranwo ni uhonokio wa mwathani Jesu. Amen. Ni uhonokio wa Jesu Kristo mwathani oka we mwene tondu araria ndeto ici Isaya araria ndeto ici cia kurathari Jesu ni aroka nigetha humbane arehe mwaka wa mwathani thabato iria tuturaga tuikaraga thiini wayo tukiima tukihuruka ri na nducio turawika practical ri kihuruko giki tuhurukaga ri mwene thabato ni akinya no kari maya maundu maria arekana maundu maya guka gwika ri ni makuonania utugi uria Ngai agatugana naguo we oka eruta we mwene atuika gaturume kaigongona akua ethabatu nigetha ithuothe ri tutonye uhonokio-ini wake. Amen. Tutonye kihuruko-ini giake. Amen. Tutonye mwaka-ini wa mwathani na hari handu he haha hangenia. Yes. Uhoro wa ngoro nditu. Yes.
uguo na kurituhia ngoro yes ni ukombo kuhira mundu ngoro kurituha ngoro yes ni ukombo ati ndakwenda ndatuika murigo hari ngoro yakwa yes tuhadona samine yes uguo ni ukombo na nikio kuvuna haria roiga atiriri umburanagirai niguo nigetha muhonagio ndungihona utoimburiire muro wa thoguo na niĩ muro wa ithe witũ tondu nguonaga nyona ngairagoro kana ngoro yakwa ĩgathuka kana ĩkarituha nĩ ũndũ nĩ ũhingaga nĩ gĩtũmi kena na kena ũguo maguta maya tũrerwo ũhoro wamo ma gĩkeno yes na nĩ maguta ma goro mũno tondu ũitĩrĩirio maguta ma gĩkeno ndũngĩgĩa na ngoro nditũ mũndũ mũkenu angĩkeritũhio ngoro atĩa angĩkera akara atĩa akikigya na ngoro thithu atia na Isaya ri nikura thara thogora wa mundu kuita maguta maya na kamuratha akieria no horo wa mwaka wa mwathani uguo ni mwaka wa kuhingithia 50 no mwaka wa kuhingithia 50 mwene thabato akinye amen akinya ari nyitano ngai akinya ari twamwitikira na twatonya thiini wa honokio ri tondu thabato tinene kuri mwene ri na niwe mwene thabato ri twatonya honokio-ini wake ri twatonya thabato-ini yake twarikia gutonya thabato ri tutiteaga muthenya tutiaga mwene thabato haleluya tutiaga mwene thabato uguo ri thabato ino tondu twatonya thiini wa mwene thabato ri thabato ino itu ndithiraga tutietagirira o muthenya wa juma kana muthenya wa kiumia kana muthenya wa friday uria we ohurukaga tuikaraga thiini wa thabato o muthenya tondu tutiite mwene thabato no tigutia muthenya tutietagirira ati mahoya tukahoya ma mweri wa mugwanja amen tutietagirira tukohora ngombo mwaka wa mugwanja aca tuikaraga tuohorete ngombo tondu ngoro citu citikaraga ciena uritu cienditu tuikaraga ngoro citu cie theru tondu ni twetikirire uria kuaga mirigo na haguru kiroiga atiriri nduga ati ona mehererie ngoro nditu yes uguo ngoro eno nditu ri yes yario thiini wa andu aria mehokete mithenya andu aria matiaga ona umuthi twinao ungithie ndio kana ni uri wathi ugitonya handu he mundu utiite ndini uthie utonya handu utoritie kiuria mundu ucio ngoro yake thuke na rituhe niwe ni kumuhinga ni kumuthukiria wira kana kini kindu wahutia gitikwagire ni kuhutio handu hangi ndathire ngikora mwana kiuki agita bishop munene mwana kiosi ari mugeni akimwita pastor ngwendaga kuria kiuri akiruma mwana kiosi akimwira kujita pastor niki maguta makwa ni makuiganania na pastor ngiona mutungatiri wina ngoro nditu yes tondu taitu ino ri no yo tungata yes niki una kwenda gutio ku ri twarithio horo wa gutio mwathani egwitagwo ndungata akoiga hihi ni ndire mutheru ana ndire ndungata ndi umwe mutheru umwe niwe mutheru ona atura nao ota mundu wa kawaida nyonaga tumwona maguciriria ri tondu haha aroka kuria Petro akamuria atiri Petro inyuiri muiguaga andu makiuga ndiu andu acio ni mamui ndatimoi wega matiramutaukwo akamoria we irona ni andu mataramutaukwo no ithuĩ andu amatuko maya ri niki tuyuritwo nikio ni mwigatho ati ngikinya handu uguo ri I want to be recognized ona nyendaga guthii gongona ri hindira ri climax na njoke ngerere gatagati-ini kandu nigetha andu moigiririe maigoti na ngekirwo amen na iratu gahure samini akinya mwigatho ti wa ngai witu ucio ti wa ngai na riu angikorwo ni ndiragia na ngoro nditu ni undu wa mwigatho ri
ati ni ndaga kugathwo uria gukwagiriire ri ni ndaga gukuo uria gukwagiriire ri undu ucio wothe ri nduri kiheo raheithia niguo ndirakinyirwo ni mwaka wa mwathani ni kuigua njiguaga niguo tondu ni ndiri ndirohorwo ngombo-ini ni ndio ngombo no mundu muohore ngombo Jesu ararutana akera tumwaki ukaidi muthambie maguru niguo Petro oigai we riu ni kumenyete na ngamenya wiu ni ndio ngithambia akone uthambie mutu riu ti hada wajuragia takane toi wiu ndirakemenya wiu aona aragana ni ndukire gwatana mwathani ararutana ki kunyihia humble yourself be a servant ona rito riri tutagwo mutungatiri tutagitagwo mutungatirwo ni utungatanire ni utungatanire you give the service to the people not being given the service kunyihia na tukaina rwimbo tukigatiriri na Roma andiko na mamaro igatiriri Petro atumuria Petro ni ajiriria kuona mwathani ni arathi na ni ajiriria gutaukwo ni uhoro we iri mwathani tondu arathi ugo tutigira uri Yesu arengire mwana akimunyita akiuga uri ukeriria na mwana uyu ucio ni agatungirire utamukithio agicoka agithii na mbere akiuga wenda utuike munene winyihie wathike utungatire andu othe hatire handu herirwo ati limiti ya ciana ya cionje ya igua na andu aria mena hinya na andu aria tongu na wagweta handu aria tongu ri niki gitumaga twikirire turi ndungata cia Ngai andu aria mena hinya ona thini tondu turi arithi anda citu na turio ngombo turio ngombo tutire turauma ukombo-ini tondu Jesu akeria rio na arera Petro uhoro wa uriithire aramuria atiriri Petro ni unyenda interpretation ya Petro ni ya mundu wa kawaida na aranyita kindu tofauti in himself arari uhoro wa wendo akaigua ati pio ni ngoro yakwa ndiri handu ndigitie kwenda mwathani uyu ni ndiri handu ndimutigitie akamuria Petro Simeoni Petro ni unyenda kamwira ni kwenda mwathani ndeithagia tugondu twakwa akamuria ringi Simeoni Petro ni unyenda ni kwenda mwathani ndeithagia ng'ondu heaga ng'ondu ciakwa gĩa kũrĩa Simeoni Petro you see akahiũkĩrwo tondu literally Petro aroya wendo okay niguo no mwathani arari ũhoro wa ng'ondu iria aramutigira na keria ũngĩthoma ũhoro wa hau mwathani aragia ũhoro wa tũgondu na akaria ũhoro wa kũhe na akaria ũhoro wa kũrĩithia amen ndaragia ũhoro wa heaga ng'ondu cia gĩa kũrĩa heaga tũgondu gĩa kũrĩa rĩithagia ng'ondu na heaga ng'ondu those are two different messages tondu kũhe-rĩ kwĩna ng'ondu na kwĩna tũgondu tũrabatara kũheo na kũbindwo it doesn't matter kuri andu maturaga me tũgondu kuma o kĩambĩrĩria na no andu maroneka ni andu agima no ni tũgondu kwĩ ng'ondu-ĩ no nĩ cia kũheo irabatara kũheo uguo ndikanoria atiriri tugatiri tondu twanoria mundu uyu ndurite na yes miaka kuma rĩa ndambĩrĩirie kanitha na ndangĩoya Biblia gũthoma ucio no wa kũheo ndikanoge niwe ndukanoge tondu ni wa kuheo mwathani akiuria Petro ũguo aramuria no thome maandĩko macio maroiga heaga tũgondu no ng'ondu harĩ ng'ondu cia kũrĩithio akoiga rĩithagia ng'ondu ciakwa ng'ondu icio cia kũrĩithio-rĩ wenyitagwo mũthĩgi ũgathiĩ mbere igakuma thutha no harĩ ng'ondu nyunĩku harĩ ng'ondu ĩkomire ĩrarĩa ĩkomete
irabatara ũthiũtio mahutio mĩrehere hau ĩrĩ ũguo nĩ ũkũmĩhe gĩa kũrĩa. Hena tũgondu tũrabatara kũheo na hena ng'ondu irabatara kũrĩithio. Amen. Uguo twina ng'ondu mĩthemba ĩtatũ. Hadi gwenda andũ aya manyite. Yes. Na nĩngwenda macokerere rĩngĩ tondũ andũ nĩmathikagĩrĩria. Amen. Arĩa marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Atĩ ng'ondu nĩ mĩthemba igana? Ĩtatũ. Ona niĩ hau nĩndanyita ũndũ. Yes. Ndireciirĩtie ũhoro wa ng'ondu mĩthemba ĩtatũ. Niĩ ndĩroĩ tũgondu na kagondu kũrĩithia kũheaga nĩ ũndũ ũmwe. Yes. No nĩ ndoka ndataũkwo ti ũndũ ũmwe. Nĩ harĩ mũndũ itabatiĩ kũnoga nĩwe. Yes. Nĩ harĩ mũndũ batiĩ nĩ gũtongoria. Yes. Tondũ ũguo nĩguo atariĩ. Na nĩ harĩ tũgondu noĩ ona Mwathani akĩheana ngerekano araheana ngerekano anyitĩte tũgondu. Nĩguo. Na noĩ he tũgondu tũkĩgimaraga. Tũgatuĩka nĩ tũima ng'ondu iria ingĩ thutha. No harĩ tũngĩ tũkoragwo twĩ tũmocu. Nĩ tũrabatara kũheo gĩa kũrĩa na kũnyitĩrĩrwo. He mũndũ ũngĩ ũtũraga arĩ kagondu gakũnyitĩrĩrwo na nĩ mũndũ mũgima. Ũguo ndikanathĩnĩkania mũndũ njũrie nĩkĩ ekaga. Yes. Na harĩ mũndũ mũgima no nĩ ena wonje atwarirwo harĩa arĩ arabatara kũheo. Ngai arotũteithia. Na harĩ ng'ondu cia kũrĩithio. Ũguo Mwathani akĩũria Petro, Simeoni Petro, nĩ ũnyenda? Heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa. Simeoni Petro, nĩ ũnyenda? Ndeithagia ng'ondu ciakwa. Amen. Kĩũria gĩa gatatũ harĩa aramũrĩkĩra rĩ nĩ gĩa kũhe ng'ondu gĩako. Tondũ hena ng'ondu ng'ima no nĩ nyonju irabatara kũheo. Icio ndũngĩcioera mũthĩgi ũciĩre cikumbe thutha ikarĩa. Nĩ ng'ima no nĩ nyonju ciĩna mawathe maingĩ mũno marĩa maratũma cituĩke cia kũheo gĩa kũrĩa. Akwaga kũmenya ũguo rĩ githĩ ona ithuĩ tũtikĩrĩ o ngombo tondũ tũtitaũkĩtwo. Mwana ya roho na ngoro nditũ. Tondũ ng'ondu nĩ yakũheo gĩa kũrĩa rĩ. Niĩ ta niĩ ta mũrĩithi njatagĩrĩra ihe. Tondũ nĩ niĩ mũrĩithi. Rĩu twacoka harĩa he servant rĩ wenda ũtuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe. Hatinaheanwo boundary yacio waiga makũhe rĩu. Nĩguo reke ũtungate andũ arĩa rĩ Ngai nĩ ekũmarathima. Nĩguo marie ũrĩkinyĩrwo nĩ kwaria ta Paũlũ akĩaria ũhoro wa itũũra rĩa Makedonia. Nĩguo itũũra rĩa Makedonia oigire atĩrĩrĩ nĩ nyonete ũtana wanyu. Ona rĩu nginya rĩrĩ ndĩ gũkũ Filipo no mũranyumia indo cianyu kĩ thutha. No rĩu tigai gwĩka ũguo tondũ ona andũ aya Filipo nao nĩ maramenyire ũhoro wa gwĩka atĩa. Nĩ maratigire gũtuĩka ng'ondu nyonju. Nĩ maragimarire. Rĩu no mũime thutha mũrĩithi. Nĩguo tondũ ng'ondu ĩragwo nĩ mũrĩithi wayo na nĩ mumaga thutha. Na mũrĩithi mũũgĩ nake gĩkũigaga atĩrĩ athiaga mbere ya ng'ondu. Ũguo ng'ondu ici irakuma thutha rĩ itirĩ handũ. No nĩ kwĩna ng'ondu ũrabatara kũmĩhe gĩa kũrĩa. Ona kũrĩ ingĩ ũtangĩtwara rũru-inĩ tondũ ingĩhota gũthiĩ. Ũguo mĩtigĩre ro mũciĩ ĩrabatara kũrorerwo kũ neherwo gĩa kũrĩa o kũu. Gwĩ tũgondu tũtangiumagara na ng'ondu iria ingĩ tũrabatarwo kũheo gĩa kũrĩa. No kwĩ ng'ondu cia gũtwarwo rũru. Amen. Nĩ ndataũkwo nĩ ũhoro ũcio wa ng'ondu na njĩra nditũ tondũ twanathinĩkania. Ndĩyoyaga ngeĩkĩra ho nĩgetha ona ũrutani ũgakĩagĩra. Na njuge twanathinĩkania ona tũrĩ arĩithi. Tũgĩciria andũ a kũhe gĩa kũrĩa nĩo mabatiĩ nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa. Twanathinĩkania tũgĩciria andũ a gũtuma thutha na makaga gũtuma thutha. Ũguo maga gũtuma thutha nĩ tondũ wokombo kana nĩ wonje ũrĩa me thĩinĩ wao. Ngahoya Ngai atũteithie tũrĩ arĩithi nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũhoro wa ng'ondu ici mĩthemba igana ĩtatũ.
na tota ukuri ni tugutaũkwo nĩ kanitha wa Kristo. Amen. Na nĩtũkũhota gũtĩa Thabatũ na tũhote gũtĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Harĩ ũndũ ngwendaga kũingĩria haha. Ndĩrĩ haha ũhoro-inĩ ũyũ wa ngoro nditũ. Ngoro ĩno nditũ no ihote gũtĩa Thabatũ. Ngoro nditũ physically no ngoro ndĩna ngoro nditũ. Physically tondũ tũngĩaria ũhoro wa ndini na twaria ũhoro wa ũhonokio nĩ indo igĩrĩ parallel, itinyitanaga no nĩ tũgeragia kũnyitithania no itinyitanaga, nĩ indo igĩrĩ parallel. Mũndũ wĩna ngoro nditũ no ahote kũmenyerera ndini no ndangĩhota kũmenyerera ũhonokio. Amen. Amen. Ũguo no menyerere kanitha ndĩna ngoro nditũ no dini rai ũhoro wa dini tondũ kanitha nĩ Mwathani kanitha nĩ Jesu witũ. Ũguo no hote kũmenyerera dini ndĩna ngoro nditũ, wĩna ngoro nditũ no ndingĩhota kũmenyerera Mwathani. Ndũngĩhota kũmenyerera Mwathani tondũ Mwathani rĩ okĩte nĩgetha kwehereria ngoro nditũ, na akwehereria ngoro nditũ rĩ ũiyũragwo nĩ gĩkeno. Amen. Na waiyũrwo nĩ gĩkeno rĩ mũndũ wa gĩkeno endaga andũ othe. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe. Ũguo handũ maguta ma gĩkeno marokĩra. Yes. Ũgaitĩrĩrio maguta ma gĩkeno. Waitĩrĩrio maguta ma gĩkeno wendaga andũ othe. Ũguo ngoro nditũ kũrĩ we nĩ yehera. Nĩguo gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra na gũtirĩ mũndũ ũngĩhũthia na gũtirĩ mũndũ ũngĩnenehia kana ũrĩa ũngĩ ũnyihia. Othe rĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ rũrũ niĩ ndĩ mũrĩithi, kwĩna ng'ondu nyonju tondũ nĩ ũgũcemania na ng'ondu ĩna ngoro nditũ, nĩ ũgũcemania na ng'ondu ĩna ngoro thithĩku, nĩ ũgũcemania na ng'ondu ĩna kĩeha, nĩ ũgũcemania na ng'ondu ĩhũtie, na ici ciothe rĩ mũrĩithi rĩ nĩ acietereire na nĩwe ũroretwo nĩgetha woe ngoro ici ciothe ũcinengere mũrĩithi ũrĩa mũnene mwene Thabatũ. Mũrĩithi ũcio mwene Thabatũ nĩwe mwene ng'ondu, kanitha nĩ wake, nginya niĩ mwene ndĩ wake. Rĩu twarĩkia gũtonya thĩinĩ wa Thabatũ, twarĩkia gũtonya thĩinĩ wa ũhonokio wa Mwathani Jesu, twaciarwo rĩngĩ nĩ twaninĩrwo kĩeha nĩ gĩathira. Kwaga gũkorwo nikio tutahumbagwo nguo njega ya rũgoco ĩno yandĩkĩtwo haha tondũ ũhoro wa nĩ ũndũ wa kũmahumba nguo njega ya rũgoco. Ndamenya atĩrĩrĩ wĩ mũrĩithi rĩ nguo ĩno nĩ ĩrabatarania nĩgetha wona mbũri nyonju rĩ ũkagĩa na rũgoco wa Ngai, wona mbũri ĩna hinya rĩ ũkagĩa na rũgoco. Kwaga gũkorwo nikio tutahumbagwo nguo ĩno nĩ tondũ wa gũkorwo na ngoro nditũ, nĩ ũndũ nĩ tũthutũkania, nĩ ũndũ tũtihotete kũrĩithia ng'ondu iria Mwathani ekwendaga tũrĩithie ciothe ciĩ hamwe tũtegũthutũkania ng'ondu nyonju. Na rĩu ng'ondu ici nyonju rĩ kwĩna mũndũ ũtarĩ na ũmenyo. Rĩu nyonaga kanitha-inĩ kũrĩ andũ mũndũ ũngĩkoragwo hĩndĩ ciothe ena ndũmĩrĩri hĩndĩ ciothe ena iroto, hĩndĩ ciothe ena cioneki, hĩndĩ ciothe ena ũndũ aguũrĩirio. Mũndũ ũyũ rĩ ũrabatara kũmũkũria kahora nĩgetha atuĩke mũgima, no ndũrabatara kũmũthinĩkania. No ũngĩkora andũ angĩ thĩinĩ wa kanitha rĩ ũgũkora mũndũ ũcio arathioma, mũndũ ũcio ũraria, mũndũ ũcio ũreka nĩ athinĩkanagio nĩ andũ angĩ tondũ ndeto ciake itirendeka. Na kũgimara kwa mũndũ ũcio rĩ ekũgimara nĩ kũrerwo na gũthomithio tondũ ndarĩ aratuĩka ng'ondu ng'imaru, nĩgetha amenye atĩrĩrĩ kwĩ ngundi ĩtaikagio rĩera-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno rĩ ĩna gĩtũmi kĩna, ndũmĩrĩri ĩno ĩna gĩtũmi kĩna, nĩ ya ihinda rĩna, njagĩrĩirwo nĩ kũmĩheanĩra hana, njagĩrĩirwo nĩ kwarĩria hana tondũ kwĩ mũndũ ũhĩngagwo nĩ arũgama. Nĩ ndĩronire kĩroto arũgame harĩa mbere anjĩrĩrie kũheana. Mũndũ ũcio no mwana ndarĩ arakũra na ndarĩ ragimara, na ti mĩaka ĩmũkũragia nĩ kiugo kĩa Ngai kĩmũkũragia. Ũhoro ũrĩa tũthomire haha ũhoro ũrĩa mwega
Uhoro ucio mwega niguo gimaragia mundu timia ndungata ya Ngai ri. Yes. Uhoro uyu mwega ri ni ugimaragia nginya iroto. Yes. Ni ugimaragia nginya cioneki. Yes. Ni ugimaragia nginya mundu akahota kureithia. Yes. Ithuothe guti mundu utekugimara. Tondu tweriria kumenya kiugo kia Ngai ni tukumenya kiaragio na muoroto wa atia nigetha tukure nigetha tugimare nigetha tumenye nigetha tuguokirwo ni uthamaki ucio wi iguru. Amen. Uthamaki ucio hana ko iguru wambite kurehwo guku uhana kiru kia maundu maria tugakora kuri iguru na ni tondu mwene mono yokireri turendo tutonya thiini wa mwene ucio tuikarage twi thiini wake we niwe igongona we niwe ma we niwe utheri we niwe thamatu we niwe horeri we niwe utugani we niwe muhorani we niwe muhoyaniri uria mune twatonya thiini wake twatonya thiini wa mwaka wa mwathani uria wotugi turia tuge rimwe ri ni kuri ndu ekikire githunguri. Yes. Ngithie mathiko na matungatiri ndiramenya. Yes. Mutungatiri uria watongoragia igongona ni ndu ekikire andu-ini ni anyendete muno. Yes. Na andu matiamenyete mutungatiri ucio ni murwaru. Ndu rĩngĩ na rĩngĩ no ũrware mũrimũ wa dementia na mũrimũ rĩngĩ wa kũriganĩrwo no andũ maikare mũno magĩgataũkwo. Yes. Ni ndakora akĩruta igongona rĩ roho wa Ngai akĩministra na mũtungatĩri ũrĩa ti ũrĩa twatũraga nake ti ũrĩa ndamũĩ harĩ ũndũ wĩho anyona ndetĩkirie nĩ mũrwaru gũka agatiga igongona agoka harĩa ndĩ. Yes. Ciugo iria njĩrire atĩrĩrĩ niĩ harĩte ngotaga uhe magana matatu bibiri witũ rĩu nĩ ũndũ wa kũgitĩra kanitha rĩ niĩ ndiarĩ na magana matatu ndarĩ na ciringi ngiri ĩmwe ngĩmwĩra thiĩ na mbere na igongona na warĩkia igongona wega ũngore handũ hana na andũ nĩmarona tũkĩaria na nĩ ibuku gũthoma nĩguo ndaririe na thuri ngĩmera mũtungatĩri ũyũ nĩ arwarire na mũtiramenya tondũ ti kawaida mũndũ wa Ngai atĩ tondũ ni agatongoria agoka kuri we kwamba gukuhoya na acoke akuhe thina wake na riu arenda atiriri tondu ni ndigũikara ri ndikamutige uguo na andũ manjũĩ na tungatĩria twana gĩtungata nao ngiona ni ndonire thina harĩ mũtungatĩri ũcio ngĩmenya atiriri ndikũrakara kana njĩke ũndũ ngĩmwĩra tiga kũmaka rĩkia igongona na wambe ũnyite ici ito nikirietie wona warĩkia rĩ ũngore handũ hana thĩna waku nĩtũkwaria ĩna warĩithia arĩa magĩaga na roho ta ũyũ na makaga gũkũrĩkana atĩ mũndũ nĩagĩire na thĩna mũndũ nĩagĩire na ũndũ ũramũhatĩrĩria mũno na nĩ mũrĩithi ũkonaga nginya nĩ arũima nja ya ũhoro tondũ rĩngĩ ndarona mũndũ wa gũcea nake tondũ noka harĩa ndamũkorire anjĩrire niĩ ona ndirĩte harĩa ndamwĩrire ona ndirĩte thikũ igĩrĩ tondũ ndiraheo gĩa kũrĩa nĩ mũtumia ngũrĩra gĩa kũrĩa ona ndarikana nĩ ngũmũnete nĩariganĩirwo rĩngĩ ngĩta athuri arĩa megũkĩnjigua ngĩmera mũndũ ũyũ rĩ mũhe iritaya tondũ wa wĩra wa mwathani na nĩ manjiguire ĩna andũ aya arwaru rĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ arwaru mentarĩ rĩ na kanitha ndũrataũkwo rĩ ona bũrũri-inĩ andũ manarwara atongoria na andũ makaga gũtaũkwo rĩ atĩ mũndũ nĩ kũrwara arwarĩte meciria rĩ andũ aya ũtungata wao ũkuagwo atĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai tondũ kĩrĩndĩ gĩtiũĩ na niĩ nĩ ndoka na nĩ ndataũkwo mũndũ ũyũ ti nomo na ti kawaida yake ta rĩu ngĩũka haha ũnjĩtĩtie kĩndũ kĩna nĩ gũkũria ka kwĩna ũndũ wĩna thĩna tondũ gũtiguo ngũĩ twambaga kũruta ũira tũgatheka tũkaraha kiugo kĩa Ngai rĩu ngĩũka na ũndũ ũngĩ rĩ nĩ kũrigwo Samika kwĩna ũndũ ũguo rĩ andũ aya no to me Ngai-inĩ na nĩ maratungata Ngai na mena ngoro nditũ tondũ kiugo kĩrĩa ahũthĩrire nĩ ndakarĩte nĩ kanitha mũno ndĩna ngoro nditũ tondũ nĩ yandekereirie mũndũ nake wĩna ngoro nditũ nĩ tondũ worĩithie gwĩkwo atĩa aronania kwĩna andũ arĩa aratungata onao matioete mũrigo wa wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ ndungata cia Ngai na rĩu rĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Lawi rĩ moigaga atĩrĩrĩ
mutikanarekererie murabi niguo ta mundu utetwo uguo kanitha-ini uria wina mundu na ni aturite atungatite wira wa Ngai ri ni arabatara kurorwo ndakonage matikonage tari favor niguo maramwika akorwo ni mutungatiri witu ri thiini wa Korintho 9 ri wa mbere ri yaragio horo atiriri ona cio indo iria twagiriire ni kurutirwo ri to hindi iri andoka kuri inyui rutagai na mukanengere andu aria mwihokete ati ini ndoka ri ni Paulo uri ukuga ukuga ati ndutaga wira na moko makwa ndikana tuike murigo kuri inyui no we uraria ciugo ici atiriri angikorwo inyui ni nyutuheaga uhoro uria mwega ri ona indo cianyu njega reke itugayana ona indo cianyu njega ri reke itugayana na githe murimi ndahandaga mugunda ena mwihoko ni akagetha na aria maciaro ma mugunda uriku ona ithuĩ githe ti uhoro mwega tuhandaga kuri uguo thiini wa kanithari athuri aria mekuo na kiama kiria gikuo nikio kirabatara kuona atungatĩria ciao ri muikarire wao ri na mwiciririe wao na muikire wao wa maundu uhana atia nigetha mutungatĩri oigire atiriri ndina ngoro ndito na kanitha ndoka ndamuririkana tondu wa kiugo ndina ngoro ndito na to kanitha ni undekereirie yes riu ri hege akuria na wige gwikira muhuko na nie ni kwaja majita githire ritu ni ndungithire niguo undu ucio ngigua titaguo guthiite kuigua na titaguo gwendaga no ni njiraga andu akwa atiriri waigua ukamenya gitumi kia wikite na wona ukamenya gitumi kia wone mundu wina ngoro nditu uratungata na ngoro nditu akinegenagira atumia kanitha akinegenagira atumia kanitha ng'ondu ici ciina kirathimo ng'ondu ici na kirathimo no njoke na thutha njuria atiriri ewe mwene hihi weri no akorwo anageria gugitungatwo akorwo nake ni mundu utaiganagira utangiteithika utanginyitirika kuri andu githemba kiu tondu kuri andu muthemba ucio tariu he mundu ngitwirigite kwaria nake tukiria uhoro wa kanitha ugitwina hake anda na Ivasha akaria kuiga atiriri ithu tutingihota gwikara hau mundu ndakaruta wira etereire ithu ni ithu tugwikate riu ciugo cia muthemba ucio cionania atiriri an irresponsible pastor kana muriithi Paulo aroiga ni arutaga wira na moko make ndakanatuike murigo no ndarora 99% ya Paulo ucio urutaga wira na moko make ri ni kuthiruka arathiruke Roma Efeso Galatia akihunjagia uhoro uria mwega uguo mundu ucio ri ndiretha uhoro wake wa wira wangi ukina guku private ngawaga uguo acuthireirie ki acuthireirie kanitha besides ni turakorwo twi committed ri again abi ni turahe andu irio cia kuhuna ngoro-ini ciao ni turamahe kiugo kingituma andu acio mahutio maigua atiriri ona ithuĩ no turathime mundu no turathime tugitika tuike atiriri ngikaraga thĩ ngeterera na ni nduraga na complaints tondu kuri andu ona ni atungatĩri maturaga na inegene gukire gutukire endaga ekwo maundu mothe ne kanitha thina wake wothe ri awoire akiururia ki nginya kuracia kugurana maundu mothe amaroririe kanitha-ini agikiuga ndina ngoro nditu ri aroiga ndina ngoro nditu andu ayo batie ni umahoere umahe ciugo cia kumekira hinya umahe ciugo cia kumomiriria umahe ciugo cia kuma encourage nikaeta andu aya matuika encouraged matuike motivated gugutungatira wega tondu no korwo we ora complain no kuiga wina ngoro nditu ya andu mari na ngoro nditu iguru riaku ndina ngoro nditu ya kirindi giki no na kirindi kie na ngoro nditu iguru riaku na makige na ngoro nditu iguru riaku maragia niki ni tondu ni kwagite kindu mararuta kuri we tondu muhunjia ri no akuhe andu aya maguthikiriirie mwihoko niguo
I'm sorry to quote this mũhunjia ndathomire magazine ngiona akiuga atĩrĩrĩ, akorwo kũrĩ andũ tũbatiĩ nĩ kũmenyera nĩ andũ acio, tondũ andũ aya mathiaga mawĩra matiganĩte across the board. Kwĩ mũndũ wa biacara nini na kwĩ mũndũ wa biacara nene, kwĩ mũndũ mũthomu mũno na kwĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu, no othe matiũkaga makĩũragia gĩthomo gĩaku, mokaga na magagũtegera gũtũ, magagũthikĩrĩria. On top of that, mathiaga makaruta wĩra makarĩhwo, no haha mokaga magagũthikĩrĩria, magacoka magakũrĩha. So andũ aya mangĩgĩa na ngoro nditũ-rĩ, kũronania niĩ nĩ thĩna thĩna. Uguo niĩ ndĩ mũhunjia ngiuga ndĩna ngoro nditũ igũrũ rĩa andũ aya gwĩ kĩndũ njagĩte kũmahe. Uguo nĩ niĩ ndĩrĩ ũkombo-inĩ wa kwaga kũrekereria. Yes, wambĩkĩra atĩrĩrĩ, he handũ wathire na thutha wa ndagĩka 2 kana 3 andũ makiuga mũndũ ũcio nĩ aheo tigiti acoke kũrĩa ekumĩte atũtigĩra kĩrathimo na ngarĩ gwĩtia weti wĩna ngoro nditũ igũrũ rĩa andũ acio. Ũgũthiĩte kũu kũhingũra kanitha, ũgũthiĩte kũu gũcona mũhunjia ũrĩa umako, ũgũthiĩte kũu kũringa ciama, ũgũthiĩte kũu kũhoya kanya. Coro ndikũhoete, no nĩ tondũ he kĩndũ waheana, no aya nĩ magĩa na ngoro theru ĩiyũrĩtwo nĩ gĩkeno igũrũ rĩaku, nawe nĩ wamatigĩra kĩrathimo. So na mũhunjia ũcio nĩ acokere, ũragĩa na ngoro nditũ, kanitha nĩ wakũrekereirie kabe, warekereirie kanitha ũyũ. Number 2, kawamakuithirie mĩrigo yaku yo. He mũtungatĩri ũngĩ mũrata wakwa mũno, ngekũhe cia tungatĩri tondũ nao nĩ kĩrĩndũ. Nĩguo agĩthiĩ kwa mami wao-rĩ, no nginya ahũre thimũ. Ndathi kuona mami-ĩ, nĩ ũkũnjikĩria gacukari. Rĩu andũ aingĩ Friday matiaga thimũ yake, tondũ inoka rĩngĩ Friday hwainĩ, agagĩcoka Saturday nĩ ũndũ wa Sunday, tondũ ũgwĩtio cukari wa nyina. Nake mũndũ ta ũyũ andũ magĩa na ngoro nditũ, tondũ na tigiti nĩ wegwĩtia, ona nĩ gwĩkĩra ngari maguta ĩkinya haha Keno ĩthire maguta na agathiĩ ona kũu mbere akwĩrwo gũthiĩ kuona mami, ũguo nĩguo ekaga. Niĩ ndiaragia Njuko, maguta nĩ mathira, rĩu nĩ ũnjĩkĩrĩra cia maguta na ũmenye kĩrĩa mami egũthiĩ kũrĩa. Rĩu-rĩ niĩ nĩ ahũrĩra na ndĩkĩre kĩratũ-inĩ kĩa mũcirika, nĩ ahũrĩra na ndirĩ ithe ti kwagaga na mũtungatĩri na wĩaretia andũ aingĩ, no niĩ ndĩ ũmwe na ndirĩ mũndũ ingĩhũrĩra njĩtie. Rĩu thimũ ĩyo nĩ ngamenya rũciũ, tondũ ndona thimũ ĩno-rĩ ngamenya ũyũ nĩ mũtungatĩri na ndarĩ ũndũ ũngĩ tiga gũkũnjĩtia. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai, tũragayana na mũtungatĩri. Rĩu ona ngĩgĩa na ngoro nditũ na cirika ngĩ-rĩ, agĩa na ngoro nditũ tondũ nĩ amagiĩte we, ti acirika maramũgia, nĩwe aramagia, na nĩ twehera ũhoro-inĩ ũrĩa mwega, tondũ tũtiĩtĩtwo tũheane ũndũ ũngĩ, nĩ kũhunjanĩria ũhoro ũrĩa mwega. To ithe witũ ũrĩa ũgwĩtwo Kristo oka nĩgetha atũhe kĩhurũko, na kĩhurũko-rĩ nĩ tũtige gũtuĩka ngombo cia caitani, tũtuĩke andũ mohoretwo kuma mehia-inĩ, tũgatonya ũhonokio-inĩ wa Mwathani. Twarĩkia gũtonya ũhonokio-inĩ wa Mwathani, nĩ twatonya thĩinĩ wa kĩhurũko gĩtagwo thabatũ ya Mwathani ya tene na tene. Rĩu ithuĩ tũrĩheaga andũ kiugo gĩkĩ kĩa ũhoro mwega, magatonya kĩhurũko-inĩ. Niĩ ndirĩ maringagĩrĩria kũruta, nĩo marĩiguaga nĩ kwĩna kĩhoto gĩa kũheana, na mũndũ angĩrũmwo nĩ kũheana-rĩ nĩ tondũ ti mũtana. Rĩu ithuĩ nĩ tũmahe kiugo kĩa Ngai, tũmaringĩrĩrie gwĩka wega, no ti tũmakuithagie mĩrigo itũ, tondũ ngoro ĩno nĩ ĩkũritũha yakwa na yawe. Rĩu niĩ ngĩoya thimũ ũguo hũrĩre mũndũ ũguo ndĩmũĩ nĩ mũtungatĩri waku-ĩ, ngari yathira maguta ũkũna. Rĩu ndirakomba, nĩ kũhoya ndĩrahoya. Ũguo mbeca icio ndĩretia, nake mũndũ ũyũ-rĩ rĩngĩ akorwo ahũrĩrwo nĩ mũriũ kana mwarĩ, nĩ aingatwo thukuru,
ndake muhunjia ni amuhura ekwamba gutungatira muri na riu tondu kirio ona yana kio ringi ona gitiraigana kia muri. Second thing ni gwika atia ni kwaga kuya thimu ya muhunjia wa keri ni kura kanitha ucio riu andu mariuraga uyu niguo acamania nani akoigaga uyu ari mundu muru muno niguo agioka akiona mundu ucio ni okire kwa bishop githiri akoigaga bishop uyu ni muru muno akuiria andu akwa niki tunduhunjagia uhoro uria mwega he andu uhoro uria mwega ndeto ici ingitigana na ici ingi ni Ngai mendithagia thoma maandiko uria mahana nigetha tumeherie uhoro-ini ucio ungi utari mwega ri ni uria muru wa shaitani nucio wa shaitani ri niguo turego tumarute ukombo-ini uyu meherere nigetha moke mahuruke matonye thiini wa thabatu nayo thabatu niyo mwathani na thabatu ni mwathani. Amen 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 amen. Ni ndwende ndaigua horo na ndaunyita wega Ngai witu arokurathima muno amen na Ngai agwike wega amen. Ni nguona atiriri uhoro ucio tungiutirihira hau ukiri mwega no horo tungiukinya hau ukiri mwega no ni hari undu ngwenda uthie wike wakinya kimenderere uhurukite uhoro uyu wa ngoro nditu ri ni gwenda twarie na njira njarie riu tuingirite thiini wa kanitha uria kuithanagia mirigo noguo wa gweta uhoro wa tungatiri gukuithania mirigo tondu ndarora ri haha Jesu araria uhoro wa kuohora kila mundu ona thijiri Ngai aria maneanire mbeca ri ni ohorere ha ni ohorere ha guti mundu utari kuohore uguo ni mundu ureoha na ni kiugo waiga kiega waiga atiriri mundu uyu no akorwo aroiga ndore mena ngoro nditu no nao mena ngoro nditu kuriwe haha no ho ime uhoro wa guteithia areithi na areithi matige kurituhaniria nigetha riri thabatu ino ikorwo inyima uturo-ini witu no tungata-ini witu tathiugerie kuhoya Ngai tondigo kwira ukingire ngugu-ini tondu ithu tutikiria ngugu-ini Ngai atuhe revelation ya ngoro nditu gatagati-ini ka areithi na areithi nigetha tuhote kuruta andu uria mabatie ni gwika na areithi uria mabatie ni gwika githomo kiria tuthomithagia ri mundu wa Ngai ugwitwo Petro ri wa mbere ri oigite andikire marua mau akiandikira andu othe uguo athamaki na athamakiro areithi na areithio tareke ngoro ino nditu ri ikorwo ya andu othe tugerie guteithia kanitha wa Ngai nigetha andu matige kurakaranira tondu ahunjia ni arakarunia acirika ni arakarunia ahunjia bale no Ngai agiguteithia hote kumitigithukania ri kigikorwo gikeno giako tondu ndanaigua complain nyingi na ngaigua miario mingi ngareherwo thitango nyingi cia mapasta pasta kadera thitango nyingi cia cirikate ndikiona ni bara iho na bara no ne mone kumirwa de nyingi na kiugo giki gitiuma ni kiugo kia Ngai gitiuma kihuthu uria ringi hi ningi ciria kana uria ungiciria tondu ndakioya na njira ingi ya mirigo iria andu marakuithania kanitha-ini itagirire Ngai agituteithia ri na twa ihinda ringi ri uhoro ucio no tukurora wa ngoro nditu tondu andu othe mena ngoro nditu tegu no ngirora nginya na anake anyinyi na airitu anyinyi mena ngoro nditu na kanitha ina ngoro nditu na andu anyinyi areithi na atongoria mena ngoro nditu na andu anyinyi uguo ngoro nditu tukumithengia atia thiini wa bururi tondu andu kwihindi ndahunjitie kiugo kia marakara ngiuga andu othe ni arakara kuma athamaki na athamakiro na ngira andu mwitikie ni marakara ri he hindi kwimira mwanake nyeri na marakara uhoro ucio niguo ndaheanire sample naguo akiuma agithii Eldoret University akira muiritu wake tanjira marakara maku manyire na ndararakaruka agathie na ageseti wega na time ya muiritu ucio na kamunina ithira ndu marakara ndugitikio na hena ngoro nditu nginya bururi-ini tondu ciana ni ciarituhanira na kanitha ni warituhanira na ciana areithi ni marituhanira tugwika atia ni tondu wa guteithia thabatu ino tondu no nginya teithio
na mũrigo ũcio Ngai angĩgũkuithia rĩ ũngĩkĩngenia mũno. Thank you. Na Ngai agĩkũrathime no ahe wĩra na nĩ wĩra ũcio nĩngũthiĩ kũũruta nĩguo ũrĩa Mwathani ekũndeithia nĩguo na nĩ ndakena mũno. Amen. Ona nĩ kũheo kanya kau nĩguo nĩgetha twaranĩrie na athikĩrĩria na eroreri a Theophilus TV ona mũrata wa Ngai TV na ingĩhoya na merirĩria na matanya ma ngoro yakwa nĩ atĩrĩrĩ tutonye ithuothe tutonye kĩhurũko-inĩ nĩguo kĩa Mwathani. Mwathani atũreheire kĩhurũko nĩgetha twehererie mĩrigo ĩrĩa yatũraga kuo tũtitikithagio ya gwĩkaga na mĩĩrĩ ĩno itũ atĩ nĩgetha tũtuĩke athingu na nĩkĩo tweragwo tũkagĩa na mũthenya ũmwe wa kũhurũka. Mĩrigo ĩyo yothe tũrutaga na maũndũ marĩa mothe twĩkaga tũkĩharĩrĩrio gwetha bata tũgatonya thĩinĩ wayo. Ngai aromũteithia inyuĩ eroreri ona inyuĩ mũtonye harĩ Mwathani Jesũ ũrĩa tũinaga rwĩmbo tonyai thabina-inĩ mũhonokio thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩhurũko kĩa mũico, ĩyo nĩyo thabatũ ya mũico. Gũtirĩ thabatũ ĩngĩ nene gũkĩra Mwathani witũ Jesũ. Nĩ ndakena mũno, Ngai arokũrathima na gwĩke wega na ceceni ici cierĩ Ngai arothiĩ na mbere na gũciarania na gũcihe wega wake na ũtugi wake. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Nĩ ndakena mũno tondũ na gũgĩtĩkĩra gũka na watũruta ũrutani wa hinya mũno wa thabatũ. Nĩ twataũkwo atĩ thabatũ nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo na twende Mwathani witũ Jesũ Kristo tũtigane na mĩthenya. Ona maandĩko nĩ moiga thĩinĩ wa Akolosai 2:16 atĩ hakĩrĩ ũguo rĩ hatikanagĩe mũndũ ona ũrĩkũ ũgũcirithĩria kĩrĩ ũrĩa kana kĩrĩ ũnyuga ona mũthenya wa thabatũ kana karũgamo ka mwĩrĩ. Maandĩko nĩ marĩtie wega. So Ngai akũrathime no gĩthiĩ gũthaithana nĩ tondũ wa ngoro ĩno nditũ rĩ nĩyo ĩ bũrũri-inĩ witũ. Andũ othe nĩ maritũhanĩte, ciana nĩ iritũhĩire aciari, aciari nĩ maritũhĩire ciana, kanitha nĩ iritũhĩire ciana, ciana nĩ iritũhĩire kanitha. Ngoro nditũ nĩyo ĩraruta wĩra. Tũgerie ũrĩa tũgũthara tondũ kũrĩ mũndũ ũkũigua na Ngai agocwo tondũ mũndũ ũcio nĩ igua na nĩ acenjia. Tondũ maandĩko moigaga ndũkanarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũũ. Andũ mararũmanĩrĩra na mũingĩ mathiĩ makageregerwo kana mageke ũũ nĩ tondũ wa ngoro nditũ. Tondũ nĩ nditũhĩirwo nĩ mũtungatĩri Sami Nene, nĩ nditũhĩirwo nĩ mũtungatĩri John Gĩthirĩ, nĩ nditũhĩirwo nĩ Ceceni na nĩ nditũhĩirwo nĩ maũndũ macio. Ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũgũtuithania cira na Ngai nĩ njũĩ nĩ agũgĩtũteithia. Niĩ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai tũkĩnyitanĩra na mũrata wa Ngai TV o ũndũ ũmwe twĩ na ndungata ya Ngai Sami Nene. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe matũrorera matũthikĩrĩria. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Every Friday nĩ tũkoragwo na mũgeni tigo Friday ya Monday Prayers kana rĩngĩ gũkĩrĩ na igongona tũkĩrĩ narĩo na mũthenya ũcio ũngĩ twarĩ na mũndũ wetagwo Efatha nake agĩtũruta ũhoro mũritũ mũno, ũhoro ngira Ngai na makarĩciria kũiga anga nĩ mũkoragwo na ũhoro ũhoro wĩkuo he rwĩmbo tũinĩte no nĩ iria nyine Yesu njĩkĩhoki na gĩtarĩrio ukani musire twenyure ki tucire twenyurane ngoro tondu yakira hau njire no ni kwemba ni kwendaga kunyitithania wiro uyu wa ngoro eno ndito muthi mwikare thi na Efatha mwira ne ngoro eno ndito tukumiciba to ciana ici ni cianyu na ni murituheire kana ti tugene tumunga na ni tukurituheire na ni ngoro ndito bururi-ini na bururi ukomerwo ni uthio wa Ngai no bururi wa umiro ni uthio wa Ngai ngoro ni irituhanagira tondu we uroiga ni uyu kia koigani uyu kia koigani ingiuka iri urutani ri no ikorwo ari undu mwega muno. Thank you. Riu ri ngwendaga ugire andu ayo horo na ukimahe namba ciaku cia thimu no mere haria kanitha ukire haria tungataga na nigetha mundu ungikuria kiuria no akurie. Theophilus TV eroreri ona murata wa Ngai TV thank you muno ndakena muno ni ihinda riu mwatuthikiriria na mwatwirorera na ni wega muno ni tondu ni uikarite hau nigetha uigue kiugo kia Ngai ukienda kumenya ona gutaukwo
ndakena Ngai aromurathima mwike wega na meririria na matanya ma ngoro cianyu Ngai aromukinyanirie acoke amwehererie ngoro ndito iyo twaririe uhoro wa ni muhunjia Ngai arokwehereria ngoro ndito oyirwo ni gikeno akuhumbe gikeno kiu mwathani aririe uhoro wake ati ni agutuhumba gikeno kana ni kuri kana gutiri Ngai atuhumbe gikeno atwehererie ngoro ndito na hindi iyo tweka uguo ri ona kuhona ri ni tukuhona meciria nacio twarie uhoro wa muhunjia kurwara meciria tuhone ngoro citu ona tuhone mĩĩrĩ itu twehererio ngoro ndito Ngai arokurathima na gwĩke wega ndungataga kũrĩa Kimende kanitha wĩtagwo AHGCC na nĩngũgeithia thikĩrĩria eroreri acio makoragwo kũu Kimende ona rĩothe matũra marĩa mothe matũrigicĩirio na kũrĩa guothe Theophilus TV na mũrata wa Ngai maroneka maratuona nĩnda mũgeithia inyuothe Ngai aromũrathima na mũtũre haha nĩ tondũ nĩ gĩthima kĩenjirwo nĩgetha tũnyuage maĩ me muoyo Ngai arokũrathima namba yakwa ya thimũ ngenda kũnginyĩra nĩ 0722 911 730 0722 911 730 ungenda kũnginyĩra nĩ ũkũnginyĩra na thimũ ĩyo o rĩrĩa rĩothe ũngĩnjarĩria nĩ tũkwaranĩria nawe na ndihoragia thimũ yakwa na ũkĩhũrĩra thimũ ũgĩkĩhũrĩra tũkĩaranĩrio nawe kiugo kĩa Ngai kana tũkĩenda kũmenya na gũtuĩria mũno ũhoro wa Ngai na Ngai arokũrathima. Amen. Ngai witũ akũrathime. Amen. Na Ngai witũ agwĩke wega. Amen. Na nĩ njũĩ gũkũ tondũ nĩ tũkũnyitĩrio ũgeni na kiugo kĩa Ngai rĩ tondũ gĩtarĩki tondũ ũgwĩka. Nĩ ngũka. Na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na nĩngenaga nĩ rĩrĩa ũnyitagĩrĩra na mahoya. Amen. Mwena Evans Maina Father. Onake no mũthuri ndĩhĩte mũno. Thank you. Na Ngai akĩmũrathime na agwĩke wega. Amen. Na timu yanyu yothe ya mathaithana rĩ ndũkĩmageithio kĩmere wĩ gũkũ. Timu ya etagwo Petro. Timothy. Wĩra Reverend Timothy atĩrĩrĩ ndagakoragwo na ihenya mũno tondũ ndĩretigira kũmwĩta haha ndokĩnjĩrehe handũ nĩkũgeithia Reverend Timothy nĩ mũrata wakwa mũthuri ũcio twamenyanire nake eka mwana kanini nĩguo eka mwana kanini na niĩ ndĩ mwanake rĩu ndĩrũkĩona mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ ndĩ mwanake nake eka mwana rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno tũtũrĩte nake Ngai-inĩ na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ mũthuri mwega na rĩu nĩ mũtungatĩri wa kanitha haha Kahawa West twĩna ndungata cia Ngai Deborah na twĩna ndungata ya Ngai Jerry Ben na andũ acio othe nĩ ndungata cia Ngai twĩna mwanake ũgwĩtwo Joel twĩna mwanake ũgwĩtwo Sami andũ acio tũraruta nao wĩra thĩinĩ wa timu ĩyo gwĩtwo Mathaithana ona mũtungatĩri ũgwĩtwo Evans Karanja na Kanae Father ũrĩa akĩũĩkaine mũno na rĩtwa rĩa ũini Kapoa thĩinĩ wa videos nĩ muoyi wa mbica woma ndamũgeithia inyuothe na nĩ mũrutĩte wĩra mwega Ngai aromũrathima maũndũ marĩa tũrathiĩ tũkĩonaga through the messages maronania atĩ nĩ mũraruta wĩra mwega no na harĩa hagĩtigarĩte to mũgũthiĩ mũkĩimprovaga practice makes perfect ũguo nĩ ngũhoya atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria na ona gũkũ rĩ to tũrĩgĩũka twaheo kanya no mũgũka no tũgũka Ngai angĩamũra mahinda rĩ ndiĩgiria na Reverend Timothy nĩ ngũmwarĩria no nake nĩ egũka haha atwarĩrie no ndagakorwo na handũ arathiĩ ndagakorwo na handũ arathiĩ nĩ ngũmwĩra ndagakorwo na handũ egũthiĩ rĩu ũngĩona agĩtwo handũ na handũ nĩ tondũ wa wega wake no kwaria nĩgetha onake rĩ ahote gũkĩmenya no tũramwĩciria na Ngai arathime makanitha marĩa mũtungataga na mũigano nĩ wega no tugi wa Ngai na mũgĩtungata kũu rĩ mũtigacenjanie kiugo gĩkĩ tũtigũcenjania reke kiugo gĩkĩ kĩario ũrĩa gĩtariĩ mũtikarutarute kana muongongerere na nĩgetha na inyuĩ mũtikarutarute mũtĩ-inĩ wa muoyo kana muongererwo matũhũ na gĩtikendio mbeca ĩno mbeca cia kiugo gĩkĩ cirehaga automatic tũrabatara gwĩtia bata no gũtĩa Ngai na maũndũ mega makwagĩrĩre amen rĩu ũtũhe kĩrathimo tũhoere na
oho kiririkane aria tukiri nao thiini wa studio na aria matutongoragia ririkane mitambo eno na maundu maria mangikaiye gwikuhotithia nigetha ritugikuohore. Okay, thank you muno ketuhoe. Jehova mutugi na muigwatha we uturaga Ngai ithe witu tene na tene witagwo Ngai nduraga ni tondu warikuo kiambiriria ona riu urikuo na nowe ugutura. Ngai ithe witu nituka mbere ya giti giaku giatha. Ngai ithe witu tukienda gucokeria ngatho na gugutea ni tondu gutugi waku watwaririo uhoro utugi waku ati ni wa tene na tene. Ngai ithe witu no tugi ucio niguo tukuhoya nigetha ututuge naguo. Tuhoya ututuge na kirathimo giaku kiria kiumite iguru na kiria gitoimagwo thutha ni kiha. Na warikia gutwika maundu maya Jehova, Ngai ithe witu nitukuhoera ona mwiroreri Ngai ithe witu wa Theophilus TV ona murata wa Ngai TV. Ngai ithe witu ro murathima uromweka maundu mega muhe utugi waku ona muhe kuringana na meririria na matanya ma ngoro ciao. Aria monete muthenya wa umuthi aria manerorera ona aria meguthi na mbere na kwirorera mundu angigoka Ngai ithe witu mundu ikarite giti-ini eroreire nigetha agie na mwihoko. Ngai ithe witu ndukanage kumwika ugutugi ucio ukamutuga kuringana na wega waku uri utarie na kuringana na thina wake uri utarie. O mundu wothe Ngai ithe witu tumuhoera kirathimo giaku. Nitwahoera session ino Ngai ithe witu ro mirathima uromeka maundu mega na mautugi. Mutungatiri Ngai ithe witu Bishop John Githire uria ari we CEO wa wira uyu. Ngai ithe witu ona makambuni maria tongoretio no tungata uria wothe atungataga wothe awerekeirie na ritwa-ini riaku akaunengera Ngai ithe witu we guoko gwaku nigetha urithagie ugitagire na uramatage. Twakuhaya Ngai ithe witu muthenya ona umwe ndakanerire ni tondu uria Ngai ithe witu akunengerete indo ici nigetha itungatage wira waku. Thie na mbere na kumurathima, thie na mbere na kumwika wega, thie na mbere na kumuhe ugi, muitiririo tugi waku ona kirathimo giaku. Ndakanoimwo thutha ni kieha ona gitikana mutongoria kana agio ni mwena na mwena. Ngai ithe witu no umwikage maundu mega, mugitagire maundu-ini make mothe. Muririkane we na mutumia wake o hamwe na ciana ciake. Ngai ithe witu ro mwika maundu mega na mautugi. Kungigakorwo kwina thina Ngai ithe witu agwite ni undu wa thina uri ugakorwo ukite ni undu wa mucio wake. Ngai ithe witu getikira kumuigua na undu utungata uyu atungatanaga. Ngai ithe witu kwana hona mundu. Ngai ithe witu na undu utungata uyu atungataga kwanagia na mundu agite hinya akagia na hinya, kwanagia na mundu muthutheku ngoro na ngoro yake ikahona. Ngai ithe witu twakuhoya witikire kumurathima na undu akaundu kamwe kega angikorwo ekite. Ngai ithe witu gagakinyirira gutuine gwaku mwathani ogikorwo ritwa riaku mwathani rirogoco hamwe no mwathani no tukuhoera aruti a wira kuma manager wao Salome. Ngai ithe witu ona ari othe merungu rwake othe munini ona munene twamaiga moko-ini maku uromarathima riumagariro riao na ihundukiro riao. Ngai ithe witu romekaga maundu mega makiruta wira uyu mwathani reke marutage mari andu ehokeku. Ngai ithe witu ni tondu marutaga wira waku utoria mandiko maku maroiga na rio nacio ngongo hende ikuruta wira itikarutage ta irarutira aria maciandikite no marutage ta mararutira Ngai. Reke aya marutage wira uyu marutaga ati niwe mararutira Ngai nawe ri maikurukagirie kirathimo giaku maheage wega waku reke monage utugi waku na matuku maku mao mothe maria megutura thiini wa mucio uyu. Ngai ithe witu na thiini wa gikaro giki Ngai ithe witu moigage ti theru ni tuonete guoko kwa Ngai kuri iguru ritu. Twahoera eroreri othe haria hothe mari thiini wa bururi. Ngai ithe witu getikira kumarathima mundu ngikorwo na thina. Ngai ithe witu na ni atwiroreire muthenya wa umuthi. Ngai ithe witu rohota kumunyamarura ungikorwo na ihoya arugamitie mbere yaku. Ngai ithe witu rohota kumuhingiria kungikorwo kwina mundu neanite ngatho. Ngai ithe witu urohota guciamukira maundu maya mothe ni mutwarehe mbere yaku. Kungikorwo kwina undu tutanagweta Ngai ithe witu na tukubatarite ni kugweta nake muthinjiri munene na niwe Kristo ari giti-ini giaku giatha. Aroetikira Ngai ithe witu ututhaithanirira nake roho atucaira na mucayo utangigweteka. Nawe Ngai ithe witu giti-ini giaku giatha witikire gutuhingiria. Uguo niguo twaguthaitha mwathani
na no wega no tugicumite kuri we Ngai na roho na Jesu Kristo ariwe mwathani witu. Amen. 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 Thank you, thank you, thank you. Thank you. Ngai witu akurathime na gwike wega. Amen. Tutikiona na muthenya ungi no tongorio ni Ngai na wakinya kimende ugeithanie no geithie kanitha wa Ngai. Asante sana. Thank you. Asante. Hau niho tugukinya mwisho wa program iyo itu ya muthenya wa muthi uria tuma nake ni mutungatiri Saminene ni oikaini uguo ni tondu wa wini na ningetwo Bishop John Githire twi thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Umuthi ari muthenya wa Friday uria tuhostaga mugeni ona wenda kuhostwo nduke na ndukurio uguo ri Ngai akurathime na gwike wega andu tutara host no aria mataraina mirira mwathani witu Jesu Kristo no ngikoma maroka kuhonoka ithini meguka na tumahoire muimbure moige Jesu ni mwathani. Amen. Na tondu tutigutukania kigongona tukwaria uhoro wa Ngai uria we. Amen. God bless you. Shalom, shalom, shalom.